Thank you. Ndako geithia murari wakwa ndina mwiyoko na kirigirwa ati maundu maku mothe ni makoretwo memega. Niona ni ngoretwo ndi mwega na kundu kure guothe ngoretwo githima maundu makwa mothe makoretwo makigacira. Twatigania muthenya wa Sunday na tukihoya Ngai angigatuhe mweke ungi wako tukigomana hani tukamucokeria ngatho na hatari nganja uguo niguo Ngai mwene hinya wothe arikia gwika ngumo na ugoci twike cia kumucokerera. Nijetawa gwa Karaja MC mubui wa mbere ya marigo ratomukire mweko imukuma kwa Kameme TV live ugitwamukira ku thini wa studio cito na tugagucokeria ngatho cia manyamo tondu wa wendo ukoragwo hamwe naguo muthenya wa Sunday cia handa wega thaa 4 cia utuku thini wa tabare ya kwibanga we mwega watinda atia kure guothe watinda maundu maku mothe makoto memega nijetawa gwa Karaja MC mubui wa mbere ya marigo ndakwamukira thini wa tabare ya kwibanga nigetha ithuothe tweturane nigetha tuteko tukibanga na njira njega na maundu maitu mothe no meguthi na mboko makigacira ngurega twambire tabare ya kwibanga ni wega kuhura andu rekana tatothimu mene twambire tabare ya kwibanga hurira arataku hurira andu baria murigicanirie hamwe no mere nyina ng'ania atumia kiama ngurubu-ini ciothe tunyitanire thini wa tabare ya kwibanga tondu mundu hindi agite na ugi athia na mboko kigacira thini wa maundu maria mothe areka. Number 2 aikorwo Ngai ni akurathimite na muthuri kana akurathima na mutumia ni wega ukorera tabare no ya kwibanga nigetha ukaigua wahutio uyo ngiahutio yahutio mukahota gukorwo mugitwana na njira njega na maundu mothe magatuika maoko makigacira. Hurira andu rekana tatu murungi murabatara kuingira thini wa kihiko nyitanei nake mwiro tabare ya kwibanga. Undu ungi ithuĩ Kameme TV nitutikitie ati kimenyo mwe ndaturaga na ithuĩ tuikarite hatuku ati nithuĩ tuĩ maundu maingi muno ona ni tukuheaga mweke wa guthii na mbere ukorwo gitwariria ugithini wa Facebook uguthini wa Kameme TV Kenya ugithini wa Twitter Instagram na kugure guothe uguthie wendeka Kameme TV ni ukorwo gitwamukira na no twandirikire ndumiri nguka tukira 21182 ni tugukorwo tugicokia ngatho ugithini wa fan page ĩtagwo Ngugi wa Karaja MC official ni ukorwo gitwamukira kuu uguo na kundu kungi nenda-ini ciothe ni ukorwo gitwamukira getha gutigira ati no atwamukira na njira njega na maundu mothe ni mathi na mboko makigacira. Atarani turi marikite kuingira thini wa studio tondu tugaga atiri tabara ya kwibanga ni tabara ithondekeirwo andu agima o tora kwina tabara cia ciana na tabara ya kwibanga ni tabara ithondekeirwo andu agima nigetha makota kwiaria kwiitura na gutwarithia maundu mao kuringana na njira makana ringi nigetha makota kwiheri na njira njega koguo ciana ciothe ikaheo rutha icigathie toro na ithu tugatugo tukeria maundu maitu mothe na njira njega. Wira wakwa ni gukuriria ciuria na gukugeithia thini wa tabarira ino no hena kaundu kage kanini ngoragwo njitikiritio ati no nguhe mbeca njikarire giti giki kwina mbeca kwina andu nguhe mbeca ndaikarira giti giki guo kamenya kwina mbeca tari kwina mundu nguhe 300,000 no ngende muhe 300 no ngende munengere ciringi 30,000 no ngende 30,000 kundi na mbeca kihiri no mbeca ici ti cia mundu oro wothe ni mundu witikite mbeca ici cieho na hena kaundu renda kwambiriria angikorwo we ndwitikitie mbeca ici cieho wachana nazo utigera mundu ungi ukwenda kuingira thini wa kihitahitano nigetha akorwo agietha mbeca urabatara gwikora undu muhuthu tu we thimu yaku thie kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wandike 919155 account ni mwikire Kameme mwikire ciringi 99 na warikia uguo wikire okay we hau na niraigwa no sokete thiki muhuko na wendete guikie mbere imagine urabatara gwikora undu muhuthu tu we thimu yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wandike 919155 account ni mwikire Kameme wikire ciringi 99 na warikia wikira ciringi 99 wikire okay na hatari nganja ni guikia mbere thwa kaida gatari kunene kwina mundu tukwa ciringi 300 kwina ungi tukwa ciringi 30 ciothe mbeca cinegeretwo nigetha ngunengere na ndakwira mutatara no ucio we thimu yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wandike 919155 account rimwikire Kameme wikire ciringi 99 na warikia wikira ciringi 99 wikire okay chuke gunengere mbeca hwaini waku korwo wi mwega angikorwo ni uratamukira imwe kwa imwe kumagia live wagona tumukira from Facebook live ni uraturira Facebook live share na warikia gushare gagutambura haha wa share video gagutambura ha mitambo-ini nigetha twote guthi na mboko tugitwana na njira njega. Ageni akwa ni marikite kuingira thini wa studio cito twina ndagitari Ignatius Kibe Nyathio Ignatius no tigina gikuyu wetiru anema gwitire Nyathio ndetirwo ni mami witu niwe wa aga nyonaga tekire uguo athomire karugano kau handu tondu maundu maria mothe ndacokire guthoma thutha-ini ma Nyathio ni mathimanire na character yakwa tondu Nyathio ni kiekire ekite uguo ari mundu mujeshi by the way mwaganu dale mohonoku ari mohonoku no riu ri ni ambiririe kiungano gitagwo Jesuit all right na kiungano kiu gia Jesuit nikio kiungano kiria gitongu muno thiini wa thi kia bea
Jesuits ona pope uria wiho riu Francis ni mu Jesuit Okay. wa kiungano gia Jesuit na twi bururi wothe na twi thi yothe na nithu twi university iria nyingi muno thiini wa thi Inyui Jesuits nyathi ria twika bufea Jesuits ri nio me ona syllabus iria huthagirwo ni apea ri uthoma ri na apea munjigue ri na aria mangitudauti matuigue ri yandikitwo ni Jesuit na yandikirwo ni Saint Ignatius of Loyola riu nditanagia nake na nona we mitugo yaku tehana Saint Ignatius rihana muno mathina maria nagerera no mogeragira mawega maingi kurutira andu a bururi na thi yothe wira hau wi mbere na agacoka ageka uguo ari murui muno na ndi urume ndiruaga no ndi urume na Saint Ignatius ri guthia kuga ni aitangire mbeca ahuthirie mbia ciake ciothe no horo wa ungai riu ni na nie ri ngeragia haria ingihota na Ignatius no inyathio ni gwacokire ukigia inyathio ungi Murang'a wari cibo wendetwo muno ni athungu na riu andu aria ai na tumiiga no cio ta mugwanja ona ni kwiragwo atiriri Murang'a ri bururi wa Murang'a ri no wakuire hindi ya inyathio ta nyungu undu utangitumika ni cibo wetagwo inyathio thank you sana wajuria ari na atumia igana niki kai wonaga ta ni ngwenda njoke nguri na wewe na igana ndacoka ndamenya niki ngakurie Sunday wingi ukajurie thake nda cio tugeithie makondo man tugeithie ndi mwega muno na ndamugeithia muno na ni hindi ya macimba tucimbe tukienjaga marima nigetha tuhande makondo na ni gwenda riri andu aria othe mundu wothe wi thimu ino itagwo ateno ino ma Facebook na smartphone athii kwi makondo auge health points of makondo avocado na arore na meaning ya kiugo avocado no ya avocado ni kuga atia avocado ni kindu kia creatirwo ni andu a South America na kiminaga mirigo ya arume kiugo avocado kiminaga mirigo ya arume iria cuhaga tondu ni hianaine na wira wa makorobia uria munene ni kuongerera mwiri hinya kuongerera hinya wa muthuri kuongerera utenderuku wa mutumia kuongerera hinya wa itubi ria mutumia guthondeka ngoro in fact probably thiini wa thi itunda riria best itunda riria best ni avocado koguo o mundurume kimera giki ri ndamugeithia mundurume ni twira ni atiriri tuhande makondo anda mirigo yaku uhande avocado no carie meaning of the word avocado in your phone tugeithie ni kuongerera undu kana icio ndu ithiria wako mabiriria no ni dai it's interesting ni Joy Jesuit kiungano kia Jesuit ndiroi kianjiririo ni Saint Ignatius interesting, that's a very interesting ni twi moi ni mathomaga muno na ni athomithania mwiroreri wa show ya kwibanga Kameme TV ni ndakugeithia njitagwo Caroline health coach kana tata wa murio ni ndoka nigetha twaranirie maundu meri matatu megie sexual and reproductive health na ruthiomi ritu toguo tunjikaga ndoraga maundu makimerera maria maturigiceirie turorera tungirigiriria na kuhonia mirimu na guku ni mucie wi karibu muno woe karamu na karatathi hau tuthome hamwe nigetha tuthie na mbere na guikara wega guikara uria Ngai atumbite tuikarage kuria Facebook ni ndirona andu aingi muno me Facebook ya Caro your health coach marandi mauga ni metuned na married na ni marorete ndatinda mataro muthi nima kwa nyina wa Sari na ndirenda kurora kamera ino ndore andu aria agwitu muno mucie maria-ini mataraga tunguru na gituamba ndakora nake kuu manyuaga indagitari maranyua kindu maretaga kagatheti ati kagatheti kau anyua rimwe ndungihota guthoma igiri karanyuo kamwe tu getagwo gataifa anake magegwa thi magethumira makerigwo na wokira warikia gukira ukeriria kunyua ringi ndakanyamu kau gatiumite kuraihu gakoretwo gakirwo muno ni ndiramenya mieri mingi muno mithiru gaturite baba itu araturaga arwaga nako no tondu ni aragithire ndigwa ni gacoka ni ndamerore ndakora kuhana uguo ndaigwa kiha kingi muno ndoria atiri mwendia no akiendie
we munyuire tondu nyu muri arika riakwa kana ari angi ni anina nini kungira kana ni akuru kungira ari muretekera kunyua kanyamu kau koru uguo niki manetekera gukanyua ona thirikari iretekera kendio niki kanyamu koru uguo so ndarona nyina acari ndimugeithie na mwarimu wa Polina ni mutumia murata wakwa na tata siku othe ni manjira ndimugeithie yes thank you karibu sana thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tukwenda kunyita ugeni ona we thiini wa tabarira itu ya kwibanga tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu gutwanite hamwe na ithuĩ nĩngwenda kuoya mweke ũyũ kũheana ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ family ya kũrĩa Zakaria kũrĩa kwa wa mamu tondu mũirĩtu gwĩtwo Mĩrĩ nĩ erĩga gũtũhurũka na Cibu nĩ atwĩroragĩra mũno ngĩigua Cibu witũ ũrĩa wĩigua ngĩgweta haha nĩ atigĩtwo nĩ sister yake wĩtagwo Mĩrĩ na kahurũki mũthenya wa Tuesday kũrĩa gwitũ gĩcagi nĩngwenda kuoya ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ family yothe ya Zakaria yothe poreni sana na tuge Mĩrĩ arohurũka ũhoro tondu ũcio nĩ wendi wa Ngai thank you nawe no ngũkũhe mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene ciringi 300 we ũranjĩndorera no ũkorwo ũikarĩte hau ũranjĩndorera heanage mbeca haha ũguo na nĩ ũracibata na ndũreka ũndũ no nyenda gwĩkũhe no ngũgĩka atĩ no ũire mũtaratara ũyũ we thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 919155 account wĩkĩre Kameme wĩkĩre ciringi 99 na wekĩra ciringi 99 wĩkĩre okay ũrĩngĩra batara kuoya thimũ yaku woya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 919155 account wĩkĩre wĩkĩre Kameme warĩkia wĩkĩre Kameme wĩkĩre ciringi 99 na warĩkia wĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay hatarĩ nganja nĩ ũkagũikia mbere thutha wa kahinda gatarĩ kũnene tugacokia ngatho cia mwanya muno nĩ tondu wa wendo wakwa ĩkorwo nĩ watũrora kũhetũkĩra Facebook live just share the video share na nĩ ngũkũtambũra haha mĩtambo-inĩ Magi Patrick thank you mama Msonda kuna mĩtambo-inĩ mũno arĩa othe maratwĩrorera nĩ ngũkorwo ngĩgũtambũra wa share ũkanjĩra wa share the video nĩgetha tũthiĩ na mbere ũkorwo tũkinyĩra andũ aingĩ mũno tondũ kũngĩhoteteka ndagĩtarĩ Nathi Kibe nĩ wambĩrĩria wega na kuga atĩrĩrĩ ati makondo nĩ mateithagĩrĩria mũndũrũme kũgĩa na hinya wa ũndũrũme and of course kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũrũme atuĩke mũndũrũme nĩ kũigua nĩ arahota kũgĩa na hinya wa gwĩka maũndũ marĩa Ngai amũmbĩire we mwene na hĩndĩ ya mũndũrũme ahutio na njĩra ĩmwe kana rĩngĩ na akorwo ndarahota gũ-perform nĩ akoragwo na thĩna hihi nĩ tũkwenda tũtarĩrie atĩrĩrĩ mũmbĩre wa Ngai nĩ atĩ nĩkĩ kĩngĩgirĩrĩria mũndũrũme ona kĩũria ona tũndakinya nĩkĩ kĩngĩtũma thĩna wa mũndũrũme ũkĩrĩ mũndũrũme heo thiri abati gũkorwo ahana atĩa nĩgetha mũndũ ratwĩra nĩgetha ona niĩ na Chamu tũkorwo nĩ kwĩmakĩra tũremakĩra na Devi tũmenye kana twĩ soba kana tũtirĩ soba mũndũrũme mwega rĩ hinya wa mwĩrĩ mũraramo gĩthũri kĩario na thĩinĩ na nanja mũndũrũme mwega rĩ nĩwe watigĩirwo wĩra nĩ Ngai arĩkia kũmba andũ rĩ na ndoro akĩuga na mĩrukĩ rĩ ona ũngĩthiĩ ũthomete ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa ĩragwo ya atĩ twarĩ ciũranga twarĩ ndũ evolution theory ĩthiaga ĩgakinya he mũndũrũme ĩthikagĩrĩria he mũndũrũme tondũ wa rĩrĩ mathabu ma mũndũrũme rĩ Ngai ndarĩkirie athire akĩmatigara handũ gatagatĩ-inĩ nĩgetha acogothage ahiki endage gũcinda ahiki na nigetha mũndũrũme rĩ arutage wĩra mũno ndakanyuage kanyamu kau gerwo nĩ Karo your health coach mũndũrũme rĩ agĩrĩirwo nĩ kũgĩa hinya mũingĩ wa mwĩrĩ gũcinda mũtumia ona hinya wa ciĩga ona gũkũ ũguo nyama na miutha mũndũrũme nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ũrũme mũndũrũme nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na wetereri mũndũrũme nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ angĩona kana igue mĩto ya kuongerera hau nĩho Ngai arokĩra atĩ nĩ atigire kĩndũ hanging kĩndũ kĩu hanging nĩkĩo gĩtũmaga rĩrĩ rũcinĩ mũndũrũme agĩũkĩra rĩ kuma thaa 11 hau rĩ ũndũrũme wake ũkauga rĩu na nĩ ndokĩra na Ngai ũndeithie na njiare nĩ mũndũrũme wothe ũrũgamaga tũgũtikire amwe mehũrĩte ta rĩu acio githĩ twaigua acio marerwo manyuaga njohi rĩ angĩkorwo nĩ ũnyuaga njohi to ici ciĩtagwo second or third generation njohi ya any type ndũrĩrũgamagia ũndũ ũmwe na mbeyo ĩngĩ mũndũrũme ũtarĩaga wega rĩ kũrĩa wega na kũrĩa wega ti kũrĩa indo cia goro ti kũrĩa indo cia mĩkebe ti kũrĩa indo cia kawaida njĩtĩkĩria tu tondũ nĩ wokĩra hau ngwete ithatũ ta ma spinach ta makondo ta ma broccoli
hari nyamu ciĩtagwa beetroot, kwĩ ngwacĩ, kwĩ marigũ, indo ici cia kawaida tu nĩcio cituaga mũndũrũme na nĩcio na mũndũrũme hinya wa ũndũrũme ndaturirwo naguo wothe nĩ gũturwo ũturagwo o ihinda ta rĩu ũguo tũraria na inyuĩ rĩ ndambĩrĩria gũtura ta birioni ĩmwe we ni hinya wa ũndũrũme atĩ ũniĩ sperm cells na cikaraga thikũ 70 na ici igĩkagimara igĩkatuĩka atĩ no iciarithie na rĩu mũndũrũme rĩ njugire nĩ mũndũ nĩwe wa replace Ngai tondũ ona mũndũrũme wa thenge ona mũndũrũme wa thia ona mũndũrũme wa rwagĩ ona mũndũrũme wa ngi ona mũndũrũme wa ng'ombe nĩwe ũcogothaga na ũgĩkanona ũthiĩte ũtukũ ta we nĩ njũĩ nĩ ũthiaga ũtukũ mũno rĩ wone wakora thia igĩrĩ itengeranĩtie rĩ nĩ mũndũrũme ũtengeretie mũhiki ũgĩkanona ngi ikĩgwa thubu-inĩ waku rĩ ũkĩnyua thubu ũguo ũkona ngi igĩrĩ cia nĩ mũhiki ũkũregaga nake mũndũrũme muma thutha ũgĩkanona tũrwagĩ twĩrĩ ũtũgothanĩirie hamwe ũguo rĩ mombĩtwo kwĩregithia ndimenyaga nĩkĩ nĩ karenda na no kareregithia gakware mũndũrũme rĩ niwe wĩ hinya mũingĩ mũno na niwe wĩ wendo mũingĩ mũno nĩ arĩ homoni ĩtagwo testosterone testosterone ĩyo nĩyo rĩu ĩkuagwo nĩwe ĩkuaga ũndũrũme na niwe ĩtũmaga mũndũrũme agĩe na cells kana sperm cells cia kũigana na mũndũrũme rĩ niwe watigĩirwo wĩra wa kũmba nĩ Ngai good nĩkĩo tũcoke gwĩkara tondũ Karo we nĩwe maita maingĩ ugaga atĩ nĩ ũndiraga na ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ kĩmerera marĩa Ngai ombire nĩgetha gũtigĩra atĩ mũndũ hinya wake nĩ agĩa na hinya nĩ maũndũ marĩkũ macio ta mete kana kĩ Ngai ameigire atĩ such that mũndũ nĩ abatie kũmĩhũthagĩra nĩgetha akagĩa na hinya wa ũndũrũme okay nĩ nyendete mũno gũthoma maũndũ ma kĩmerera na kũmabuata na ndagĩtarĩ ũguo arera mũndũrũme kĩndũ gĩothe kĩheagwo he vocabulary ĩragwo tarĩ itherũ mwĩrĩ ndwakagwo na mbaũ na njiguaga athuri makiuga ũguo rĩu athuri aitũ nĩ mamenyerire kũrĩa cebecebe marĩa ngamisere ngandũ hena mĩtĩ ĩrĩa Ngai atũmbĩire ĩrĩa na tũngĩcokia meciria na thutha hihi no ko ndagĩtarĩ no njĩre kwanyu nĩwoĩ nĩ kwarĩ mũtĩ wa mũiri mũtĩ wa mũbũthĩ mũtĩ wa mũno ndĩmĩkorete mũno mĩtĩ ĩyo nĩ yathire kũ ona baba ona guka rĩ gũtirĩ ũtarĩ wendia nĩ mũĩ ũhoro wa kũbiũ na rwenjũ na andũ acio rĩ gũtirĩ ũtarĩ wendia mĩtĩ niĩ ona ndiũ kũrĩa ndaumanire na ngĩũka ningĩ ũhoro wa ndawa tondũ gwitũ bamĩrĩ-inĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũcio so kũ Ngai akĩũmba rĩ nĩombĩte akamenya atĩrĩrĩ hena irio iria ekĩra na tũrenda twarie na ũndũ mũhũthũ mũno mũndũrũme nĩ ahetwo mbeũ nĩ Ngai mbeũ nĩyo mũndũ no amĩte mbegũ kana mbeũ na mbeũ ĩyo nĩgetha ĩciare ũguo rerwo mathaa 72 nĩgetha ũhote kũruta mbeũ ĩna hinya na ciĩna hinya tondũ cikiumaga nyingĩ mamirioni gũthiĩ na igũrũ nĩ ũrabatara kũrĩa indo ciumĩte mbegũ-inĩ indo ciumĩte mĩtĩ-inĩ indo ciumĩte mĩri-inĩ no ngĩciria na mũndũ waku wĩcirie mũtĩ ũcio nĩgetha ũrũngare ũguo ũrũngarĩte rĩkoragwo nyitĩrĩirwo nĩkĩ nĩ mĩri na nĩ mĩri na mĩgoko maya namo nĩ makũrigĩrĩria haha nĩkĩo athuri arĩa ogĩ athuri arĩa mena ũmenyo gathubu kao nĩgekagĩrwo mũbũthĩ nĩgekagĩrwo mũiri nĩgekagĩrwo mũhukũra nĩgekagĩrwo mũhukũra nĩ ũrĩa wĩtagwo mũkombero na twĩciragia atĩ central ithuĩ tũtirĩ mũkombero nĩ tũrĩ no gũkũ tũwĩtaga mũhukũra nĩ kũrĩ mũtĩ ũngĩ wĩtagwo mwendi thĩgo kana mwendi ngwĩko we nĩ mũtĩ wĩtagwo mwendi ngwĩko mũno mwendi ngwĩko na kwĩ ũngĩ wĩtagwo rwathe haya kwĩna songe mĩri ya songe yes songe ĩrĩa ĩthecanaga mahuti magĩteithia mũtumia tondũ mahuti mena gacumbĩ na me succulent mena tũmaĩ mateithagia mũtumia gũtendera namo mĩri ĩteithagia mũthuri gwĩka atĩa gũkorwo na hinya wa ũndũrũme ũkarora akorwo nĩ mũgagatio ta rĩu ithuĩ twarĩaga mũgagatio tũrĩ anini nĩ twatigire kũrĩa mũgagatio ũngĩũtanuka wĩna nĩ ũrĩ cumbĩ ũcio nĩ mwega ndabibi nĩguo twacirĩa auxiliaries tũkarĩa tũgathiĩ tũgĩthiaga na kũu no rĩu twacoka thutha twarora rĩ ũkarora nginya Ngai nĩ embĩkĩrĩte tuber ndagĩtarĩ nĩ agweta indo iria ciĩtagwo tuber indo iria cikũrĩte kuma na thĩ ta rĩu hinya mũnene wa mũndũrũme uma beetroot-inĩ tondũ wĩna nitric oxide nĩ gũtarĩrio nĩ ndagĩtarĩ atĩ nitric oxide nĩyo ĩteithagia kĩga kĩu kũrũgama na gĩikare kĩrũgamĩte
beetroot kana karedi. Yes, kau karedi. Haya, nĩ tũrore mĩri ĩno ĩngĩ ya ngwacĩ ndũma gĩkwa mwanga. Mũthuri wa tene ona itaha rĩake rĩakoragwo rĩ irio ciĩna hinya. Rĩu thikũ ici tũrarĩa cebecebe, ũcoke ũthiĩ ũnyue njohi, ũcoke ũthiĩ wĩke ũrĩa kwa tũtirĩ hĩndĩ ũkuona hinya wa ũndũrũme. So mũndũrũme ũcio wĩ hau nja, sperms nĩ ciagire kũigana, ena low sperm count, ena erectile dysfunction, ona ũkĩroraga maũndũ marĩa mangĩ makũrigicĩirie ta stress na ndawa iria ũngĩkorwo ũkĩnyua no makorore irio iria ũrarĩa. Angĩkorwo irio ici ũrarĩa cihũrĩtie ndawa rĩ, pesticides na herbicides rĩ, cihũrĩte synthetic kana estrogen ya gwĩtua ti ũrĩa yombĩtwo nĩyo ĩtũmaga irio process nacio ciĩkĩrĩtwo additives na preservatives cia kũrigĩrĩria gũthũka na ihenya. Koguo additives icio na preservatives nyingĩ rĩ ciĩkĩrĩtwo synthetic estrogen. Wagĩtuĩka mũtumia, estrogen nĩ hormone ya mũtumia. We wamenyera kũrĩaga cebecebe, ũkĩraga rũcinĩ ũkarĩa iria mathondekaga na iria kĩndũ hatarĩ, mũndũrũme ũcio ndarĩ na hinya wa ũndũrũme. Nĩkĩo ũrona, no offense, no nĩ ũrona andũ atungu kana kanini guo kahana ũguo kona ta kahana gathuri na ti gathuri. Mũndũ ũcio ti karukuma nĩ kahomboyo ka mũndũ, tondũ nginya irio iria tũrahe ciana citũ kwambĩrĩria gekahĩ. No korwo mwĩroreri witũ aratwĩrora geciria ndĩrarĩria mũthuri ta inyuĩ rĩ, ona kana gaku gakahĩ nĩ ũbatiĩ kwambia gũkahe irio iria ciagĩrĩire thaa ici. Makondo macio ũrerwo kona tarĩ itherũ, reke mwana ũcio ambie kũrĩa makondo thaa ici. Rĩu tuma na beti wakwa arĩa gatheri na ikondo ndamwĩra atige kũnjĩkĩrĩra. Ndona ndĩ wawana muno. Warega kũrĩa gatheri nĩkĩ? Ndaigua ndikwendete ikondo. Warega kwenda ikondo. Uma cũĩ no niĩ nginya nĩ ndĩramba gũthiĩ gũkara itara komandi. Niĩ ta maka ona nĩ ta ndarwarire gũtingĩtuka itarĩte ikorobia. Na mbegũ ya ikorobia onayo no ĩrĩ ona mawega mayo maingĩ. Actually ũmũthĩ tũkũdiscussaga na mũndũ ũngĩ. Ikorobia no ũhũthĩre mĩri, no ũhũthĩre magoko, no ũhũthĩre mahuti na no ũhũthĩre itunda. Mũtĩ wa ikorobia gũtirĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũteo. Nginya mũrimũ wa cukari na maũndũ marĩa mangĩ ũteithagio mũno nĩ ikorobia ũngĩrĩ understand. So kuma ũmũthĩ waheo ikorobia wacoke kũrega. Tondũ ndamenya karĩa kũu ngũthi gũkarĩa. Na ka beetroot. Ujira thuri wa kwari tohoya ka beetroot tukanie na watermelon. Melon yo nayo nĩ njega. Sigũkũhe nitric oxide na nĩguo gũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩnjũ tũgũcokeria from there, tondũ cha mũndũ akoretwo agĩthiĩ wega nĩ akoretwo agĩta kũmũtara. Tũthitĩra wega mũno thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga na tũgacokia nĩ hĩndĩ twambĩrĩria. Nĩ ũkoretwo ũkĩgio atĩ hinya wa ũndũrũme nĩ ũkoretwo ũgĩkũgia, ndũkoretwo ũgĩperform wega o ta ũrĩa kwagĩrĩire. Ka wĩna mathĩna mothe maku rĩngĩ ma kĩmwĩrĩ nĩ ũbatara gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ. Ũmũthĩ tũkũreheire experts arĩa mandiraga na maũndũ macio kĩhumo kĩaguo. Na rĩngĩ no ũkorwo wĩna kĩũria ũngĩenda gũtũũria, nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtwandĩkĩra kũhetũkĩra hau ũguo Facebook ya Kameme TV Kenya kana Go Agency Official. Twandĩkĩre kĩũria gĩothe nĩgetha tũke tũgũcokerie hwainĩ ũmũthĩ, nĩgetha kuma ũmũthĩ maũndũ maku mothe matuĩke ma gũcenjia. Niĩ na nĩ gũkũhe mbeca, tondũ wĩra wakwa nĩ gũkũrĩria ciũria na nĩ njoke ngũhe mbeca. Wĩ hau na nĩguo nĩ cokete thĩ kĩmũhuko na nĩguo tũkũnengere mbeca. Ndenda gũkũhe ciringi ngiri magana matatũ no ngĩndĩmũhe ciringi ngiri mĩrongo ĩtatũ. No nĩgetha ngũhe mbeca icio ũrabatara gwĩka atĩ, ũrabatara kuoya thimũ yaku, woya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa. Wathi kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill, wathi gwa paybill kwandĩka 919155 account mĩkĩre Kameme. Warĩkia gwĩkĩra Kameme wĩkĩre ciringi 99 na warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay. O rĩngĩ nĩguo nĩ cokete thĩ kĩmũhuko na nĩ ũkũigua nĩ ũkwenda tũkũ boost na njĩra ĩmwe kana ĩrĩ. Ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill, wathi gwa paybill wandĩke 919155 account mĩkĩre Kameme wĩkĩre ciringi 99. Njĩtĩkĩrie nyambe njikĩrie rohanini tu nĩgetha ngũhe mweke wa kũgeria, nĩgetha ngĩcokereria njũke ngũhe mbeca tũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga. Ũrerorera Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩte gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18.
Hii September endelea kufurahia na Star Times. Renew your subscription today to enjoy top entertainment. Lots of fun and adventures on our kiddie channels. Wow, that's amazing! Let your favorite stars make your heart flutter on our world-class telenovelas. You are my baby. Unmissable football action on the Saudi League, Carabao Cup, La Liga and the Bundesliga. This is absolutely wonderful! Renew your subscription today to enjoy top entertainment, music, movies, documentaries and lifestyle across our fantastic channels. Download Star Times on app today to never miss a moment. Star Times. Enjoy digital life. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga. Nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu uri twaranite hamwe na ithu. Ratamukire mwe kwa imwe guku ni studio cia Kameme TV. Na andu aria mudautaga tuguku live guku studio citu gitwamukire mwe kwa imwe. Niguo ni tondu andu aria maigaga ati ndukoragwo live asa ti ku record uratwamukire mwe kwa imwe. Na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu twanite hamwe na ithu. Na ngicokire ni njugire kwina mundu tukwe ciringi ingi na ingi ciringi 300,000. No ko ndiraheana mbeca haha na we ni muracibatara batara gwikorwo ndu muthu tu ukuya thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa thigwa paybill wathi gwa paybill wandike 919155 account rimikire Kameme wekira ciringi 99 o ringi nirabatara 300,000 na niraigua ni ukwenda nguhe mbeca icio urabatara kuoya mutaratara ucio wa thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa thigwa paybill wathi gwa paybill wandike 919155 account rimikire Kameme wekira ciringi 99 na warikio kira ciringi 99 wekira okay kigwenda gike mokoro kigeria nigetha njuke ngunengere mbeca tugithina mbere thini watafarani wagurikania ati andu metagwo Dhahabu Brand Limited marakura ni makureheire kihitahitano gitagwo Sherekea na Dhahabu. Sherekea na Dhahabu ni kuga atiri kambuni ya Dhahabu riu irakungurira miaka 7 kuma hindira mambiririe kwendia migunda maikungurira miaka 7 kuma hindira mambiririe kwendia migunda ni makurehire kihitahitano gitagwo Sherekea na Dhahabu. Sherekea na Dhahabu ni kuga ati no uingire thini wa kihitahitano giki nigetha uhote gukorwo kihotanira kindu ta Probox, Toyota Fielder na Mazda Demio. Kwina ngari mihiregete tucio ukorwo cikihotanira kihitahitano giki kiretwo Sherekea na Dhahabu kirehetwo ni Dhahabu Brand Limited. Nigetha ukorwo kigira thini wa kihitahitano giki wariha broti yaku o hari ciringi 10,000 ukegwatira tigiti imwe ya draw. Kwa muhiano ungireha ciringi 100,000 icio ni tigiti 10 cia kuingira thini wa draw. Uguo ni kuga atiriri we urathi na mbe na kuriha kana we uremerirwo ni kuriha broti yaku riu wina mweke wa kuriha na wingire thini wa draw. Ona ikona ina gathiri utararihite kuma gwa Dhahabu no urihe tha ici no ukorwo kigira thini wa draw. We ungienda kugura broti onawe we mutaranirie no wingire thini wa kihitahitano giki o ri rariha mbeca nyingi no guo uragena meke mingi muno ya ukorwo kigira draw. Kwa muhiano ngira ciringi 500,000 icio ni tigiti 50 wariha milioni imwe icio ni tigiti 10 ni tigiti 100 koguo o ri rariha maita mbeca nyingi no guo wina meke ya kuingira thini wa kihitahitano giki. Sherekea na Dhahabu igakorwo gikinya mwisho tariki 30 mweri wa November. Mwago makiria ni ati no wihotanire hondi na mwendo waku ya guthie Masai Mara kana ugethambe na macumbi kundu gwitagwo Diani kure mwena wa Mombasani. Oro muthenya ni kuragwo ni iheo mwaki ona kana shopping voucher. Ha horo makiria na wanina Dhahabu Brand Limited kwa tukira 0707 177 177 nigetha wingire thini wa kihitahitano giki kira mituki nigetha wigitane na ngari yaku no thina mbere ukorwo gisherekea na Dhahabu. Kamwira tugwetha tugacokereria ro ringi namba ya Dhahabu Limited ni 0707 177 177 o ringi namba ya Dhahabu Limited ni 0707 177 177 ukorwo kimariria. Riu kwena mundu ngurite kwambiriria kumuhe ciringi 30,000 na niwe ngwenda twambiririe muhotani witu wa mbere tumunengera ciringi 30,000 ikare nacio. Mundu woire thimu yake athi ku M-Pesa athi gwa paybill andika 919155 account name ekira Kameme icoke kira ciringi 99 na ariki uguo ekira okay hatari nganja ucio niwe ndiretha kaidini gaka nigetha tumuikie mbere hwaini wake ukorwo wi mwega na muhotani witu wa mbere etagwo Mase Nyawira Gikonyo. Mase Hai. We mwega? Ni kwega muno. Niona ni ndie na oru wi? Ndiage wetane henya kuma uko gwa kwibanga. Kwibanga. Ni ukuingite thini wa kihitahitano gitagwo Dumu na Roto. Ni kuingirite. Ni ndagweta ni tondu we niwe motani witu wa mbere wa ciringi 30,000 kiambiriria nawe.
nĩ thengiũ mũno ma nĩ ndaciona. Na ngwĩre congratulations. Hello. Ndĩrakwĩra tũkwĩre congratulations. Nĩ thakire na kĩrĩa na amount ya 99 bob. Thank you so much, asante sana. Ucio tagwo Masenya wĩra Gĩkonyo nĩ mũhotani witũ wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 30,000. Ucio nĩ mũhotani witũ wa mbere. Rĩu mũhotani ũyũ ũngĩ ndĩracoka gũka kũnengera, ndĩramũnengera ciringi 300 na no akorwo arĩ we. Angĩkorwo nĩ ũkũhũthĩra mũtaratara ũcio wa thimũ yaku, ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 9191 55 account wĩkĩre Kameme, wĩkĩra ciringi 99, warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay. O rĩngĩ wĩ hau ũraigua ũrabatara tũgĩkie mbere, ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 919155 account wĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99 na nĩ ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa screen yaku, ikara ũkĩgeragia nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra. Ngũria mũndũ wothe ũrathi icon atũra Facebook live na nĩ ũshare nyandĩkĩra ũnjĩre if you share. Tarũ Nyambura wa Shege, thank you nĩ ũkũrĩkĩte mĩtambo-inĩ, thank you for sharing, thank you. As a Grace, thank you nĩ ũkũrĩkĩte mĩtambo-inĩ, na arĩ othe marathi na mbere gũtwandĩkĩra mĩtambo-inĩ. Korwo twamũkĩra kwatũkĩra Facebook live, share the video, na wacio ũkanjĩra nĩgetha ngagũtambũra haha na tũgacokeria ngatho cia mwanya mũno. Susan Wanjiro, thank you, na arĩ othe marathi na mbere magĩtwa. Bishop wa Mwea, ndakwĩna mĩtambo-inĩ mũno, thank you, thina mbere kũrĩkĩte mĩtambo-inĩ. Tabe Prince, thank you nĩ ũkũrĩkĩte mĩtambo-inĩ. Erija wakũrĩa kwa Ndĩ Nyoro, thank you nĩ ũkũrĩkĩte mĩtambo-inĩ Erija, na arĩ othe maratwĩra mĩtororera. Dorcas wĩkũra mwena wa Mũmbi, thank you. Wa Ng'ombe Assistance arajĩra wĩkuo mũno na thuti, ngeithĩria my wife Alice Joki na my family ona my great friend sister Zipora Muthoni mĩkũra mwena wa Ngurubani Mwea, thank you ũkũrĩkĩte mĩtambo-inĩ mũno. Reverend Mwati wĩ mĩtambo-inĩ mũno, thank you so much, asante sana. Thũito wa Wangui ndakwĩra mĩtambo-inĩ, na arĩa othe maranyandĩkĩra tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ rĩ mũtwanĩte hamwe. No gũthiĩ nambere gũthoma SMS yaku o ta ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩnyandĩkĩra, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũtwarithia na njĩra njega. Karibu sana, tũcoke thĩinĩ wa tabarĩra. Hena ũndũ ũkugaga ngugaga ũhoro wa kũrora wĩgiĩ arume, ũhoro wĩgiĩ kũrĩa, na waiga kĩndũ kĩa mbere nĩ tũbatiĩ kũrĩa ikondo, nĩ tũbatiĩ kũrĩa beetroot, na nĩ tũbatiĩ kũrĩa nĩkĩ kĩngĩ waiga beetroot ndũnariganĩrwo mũno tondũ no igua nĩwe wĩkaga nĩyo nyingĩ ndona yagwetwo ndagĩtarĩ yathi yakena mũno wanga ndũrariganĩrwo ona to mũthĩ ndĩte twĩrĩ tũmĩana tũgwaci mũrĩu beetroot ndũgũkĩrara wĩ mwaki na beetroot no rĩ tũtige kũrĩa to the bulb tũrĩe nginya mahuti maya. So ngugaga atĩrĩrĩ atĩ mũndũrũme hinya wake no ũkorwo kĩaga kana ũkĩoneka kũringana na maũndũ marĩa mamũrigicĩirie. Kĩndũ kĩa mbere mũndũrũme ũcio wĩna stress nĩ arorete stress ciake akona stress ciakwa nĩ hotete kũmanage. No kwĩna athuri angĩ maranjĩrire a Ũgĩkũyũ-inĩ maranjĩra atĩrĩrĩ atĩ mũthuri ũtarĩ na mbeca ndahotaga kũrũgamia kĩga gĩake. Nĩguo kana nĩ maheni cio mbeca itarĩ no ihutagia handũ nĩ itũmaga mũndũ agĩe ũrugarĩ agĩe ũrume. Mbeca ciaingĩra mũhuko nĩ ciingĩraga mũndũ ũrugarĩ ũrugarĩ na korume keho mũndũ aragĩria nginya landlord ũru. Rĩu ngacoka ngakinya handũ ngarigwo atĩrĩrĩ na tondũ tũroiga ũguo rĩ obici gwakwa arĩa mokaga nĩ arĩa aingĩ mena mbeca icio na matirahota kũfunction rĩ, koguo thĩna wao nĩ kĩ? Nĩ stress makoragwo na rĩrĩ. Harĩ kaũndũ ngwenda kwĩra tata wa mũrĩo, ũgĩkana tukania ningĩ ũtukanie mĩrimũ ĩmwe ta high blood pressure, ucoke ũtukanie na diabetes, na cio iriumana na mĩrĩre mĩũru. It's a lifestyle disease. Lifestyle diseases. High blood pressure. Tunyite cukari. Cukari kwanja nĩ ũgũthaga mũndũ kwa ũgaikũrũka. Ucoke ũnyite stress as a disease. Kũigua ũtarĩ mũkenu, kũiguaga hĩndĩ ciothe mũthuri tiga inegene, tiga kũrakara, tiga gũthũkia ngoro hĩndĩ ciothe, tondũ wona warega gũita homoni iria tũtindaga tũkiuga hana karo. Homoni cia melatonin cia gũtũma wĩigue nĩ ũkũhurũka wega, nĩ ũkoma wega, dopamine, homoni ya serotonin, homoni ya adrenaline, homoni icio rĩ no nginya nacio ũite, na wĩ mũrakaru ndũngĩita, ũimbĩte ndũngĩita. Na nĩkĩo rĩrĩ athuri amwe rĩ wona athiĩ ambĩrĩria kuonera mahĩtia ma mũtumia harĩa ngĩti-inĩ rĩ akauga rĩngĩ ona nĩ ngui ĩkĩmĩire hau na ti mũtumia wĩrire ngui ĩmĩre hau, kana agakora gĩtangari kĩreketio hau, rĩngĩ ona no mũndũ kana kanage gũthakaga
arakarira hau ekuingira nyumba ambi arakarite ambi okire arora akarakara no kwina angi maranjirira ati ndagitari ati realize kiga yake gitirahota kurugama kana ndari na hinya wa undurumeri ni kwirakarithia marakara maya maurume maya ari ni makugeria nigetha aharaganie nigetha ndakae kurio kiuria uthire kiugo kiria gitekiega njihuthira ndagituika kubafu tondu riu ri ni ta mundu riri weka ihitia agithi kuhumbira ihitia ri agutha mundu agithi kuhumbira ati nigetha ndagatwaro borithi ri aikio ri ungiteke agithi gwika uguo nigetha riu eka a series of problems ona kuri mamundagia nyumba aria riu series riu ungiona ni urarakara ri tiga marakara coka na rivathi na urore ni kiu kirakurakaria u deal nakio handu hago cover up na kindu kingi na tumia riu iyo ni njira ya kuongera hinya wa undurume yes tondu riu mekago athuri ingi manjiraga atiriri ni mokaga na makakijira ni I'm so happy to ne mani trustaga na tugoka tukaria maundu maingi muno agakwira atiriri ni ndona ndiri na hinya wa undurume ni kurakara ndirakara ngarehe funjo gathuka gwakwa kana angi makanjira ndaga hinya wa undurume gukoma na uyu ndigi uyu ngome na uyu ndigi uyu ngome na uyu tondu ndĩreciragia thĩna tinie ndenda gwĩtĩkĩra thĩna nĩwe areciria kareke ngerie njeri reke ngerie wangeci agacoka karealize no ndũraririkana mĩrimũ ĩrĩa ũrerehera ndũraririkana mahinya marĩa ũraninĩra mbeca iria ũrarikoya na mĩrimũ ĩno yes so ona rĩngĩ ĩmwe mena mbeca icio so ũndũ ũmwe waku wa mbere wa kũdeal na hinya wa ũndũrũme nĩ kwamba ku accept akorwo ndũrĩ ho na ningĩ mĩaka igĩthiĩ nĩ thiaga ĩcenjetie hinya ũrĩa wĩnaguo ngũgĩtigwo ndagĩtarĩ enaguo Ururara beetroot ithatu riu nona we ni kurimira ararimira nona ni ararimira to ni uguo niguo kwagiriire so ndungi expect ati uture ona ndegwa ihuria rimwe tu ndiri mahuria meri ndingihota kuhuria maita meri so riu kwina thuri maregeire hau na ni wacio marathi makanywa ndawa eno ya blue pill magathie mukawa magakwira ku tondu arageria gutengerania so na beetroot na turauga tutire ugo thie ningi we beetroot ikomi uhumbute no cigukuhe thina koguo ni taindo tairi tatugweterire ta ithano icio kuga tubatie kuria tondu arume ni nju mena karamu na karatathi wa mbere kunywa mai no muhaka ona ndikwamba kumita leo ikindu kimwe akunda to mai kwanindire ndenda kunywa mai amekureheirwo mai ni areherwo ndagĩtarĩ ni areherwo mai so no mwakonywe mai tondu rikana ginya simeni yaku na macio mangi mothe ni mai wa keri no muhaka utige kuria sefe ma athuri ndiramuthaitha tu ndinyihitie ndiri na thina na mucere no ndi na thina na mucere urahewa athuri ona ngithie ruguru ukora kwa muthuri ati arasavirwo mucere ona no aringire maria we snack ithu turia mucere tukaria minyongoro eno ingi itekugweta marito ndigathukie kambuni minyongoro niyo marenda kuria magacoka ati uri urite wega fiu urite nyama choma na ngima na kachumbari reke itwetikire kuria irio cia kimerera irio iria ciumite meri-ini ngwaci nduma gikwa mwanga icio cina hinya muingi na ndungihota guciria gicunji kinene wako ni ngima ya githii iria ta mundurume tiga kuria tari ta wikana haya tuhethi wako ni kuhota kuria whole grain alafu kwa ngima nao cabaci maria ici ngano niyo yaihurire thina ngano niyo yatureheire thina ma lifestyle diseases maya mothe turario horo wamo ruci ni aheagwo mugate thenya ni aririe indathi ni akuria cabaci anga ithathatu ngano yo niyo iranina irarehe inflammation nyingi akageria kuruta spams akageria kuongerera karo ngikurikiria atumia macokete gwika uguo ni undu magire na mihango mingi muno ri ya gwetha mbeca ri maguraga chipo ukona athi handu arendio chipo arehera muthuri agura tunyamu tuna kamwe gake higi yake kamwe ka muthuriwe kamwe ka mwari na kamwe gake ana thuri ni mukubatara mwite kamucamanio muno agacoka akagura manyamu ire akumindikiriria itagwo nyanya ati ni nyanya tomato cia guthie naku tomato riu agathie ati sapaya riu tondu nie ndinahota gukimarugira ri nie ndiragurire cipo na nguku riu mundurume we na waria nguku ina homoni na waria chipo no mutu ndiro gukorerera ukiciria nie nyenda gucita utwikaga mutu actually tuginya wa undurume utwikaga mutumia riu ni twareki na mundurume ndikurikitie ngugaga horo wa processed foods na kuria irio whole meals muthuri no muhaka ariage mbegu cia marenge mbegu ya marenge tuthakaga nayo no mugaga mutikuria irenge ni ria mwana mbegu ya marenge ina zinc nyingi muno ina fiber ina kiria giothe urabatara mbegu ino ya melon watu akuria melon uraria ugate
tanuka mbegu yani seeds and nuts they should be a part and parcel. Macadamia, almonds, cashew nuts. Muthuri uyu nitumuceragira ngugi na niwonaga uria ariaga muthuri uyu ni athia akoya mbegu icio ciothe ekira kamukebe agacoka agacitukania wega akaria na kauki uguo karia tondu ni oe kwirora. So ni athuri metekire kuria nuts. Mathi muci haria ri mutumia muigire kabakuri haha kena nuts, a mixture of nuts. Na riu gutiri kundu tangi ona ngukare na no taru ni Saimo wa tari na Africa nirega kungurira nuts haria ona ngari-ini haria ngari-ini yake onaga mundu menya kona na tofegu gaikiro uguo afuna ni ikiragia mundu kuriania na guko barabara ugatiga kuriania na ni njuragia atiriri tari icio agweta macadamia ri na niguo mumahandire ri na no kwendia murendia kou mathiaga ri mathiaga gwika atia ona makondo ndimoragia atiri kou ngui icio cia ruraya ri kaita kiri ciaigania makondo na macadamia maitu mothe na nimo mahaha macadamia magukiria macadamia is very good. That's true. Aya riu ndetwarikina mundurume ndenda turi mutumia tondu riu atumia ni marigirwo kai turiganirwo reke tambe tuthondeke mundurume tondu ni maikarirwo ni uhoro uyu warikia kuria mbegu ici ri no makonywe mai ndukomirwo ni kioro ndugoke kunjira ningi ni uromirwo ni kioro twarikia hau riu niho miti ya kimerera yukagira athuri ni matige kunywa gathufu kandi wathire atia gathufu gathire ku gathufu ka mahindi gatherukio ni undu wa collagen gatherukio ri wikira mahuti ma makorofia mahuti ma ndimu ikira murubae yes mahuti ma bera guava is actually known scientifically nekirwo a lot of research ati ni teithagia hinya wa undurume na bera ithu tutiramiria mahuti macio na nduri no ko mugunda gwaku ratwirorera wina miti ta 10 na nduhuthagira mahuti macio haya tuthucokerere miti itu ria ya kimerera reke ndimigwete ngihituka murubae niguo witagwo ashwagandha na wikuo gikuyu-ini Prunus africana niguo witagwo muiri na muci ni lion's ear muci ukuraga githaka-ini kindu wina kuu barabara-ini kwina mwendi-gwiko kana mwendi-thitho wendete hau muno mundu na mwena wa uthiite karati noguo ikurukite nyahururu mwena ucio guthii uguo iyo ina mwendi na mwendi-gwiko nginya ungi ugwati uguo na kibiriti wakanaga uguo we fresh ni uria ukoragwo hiuhite na ni uhiuhaga kwina muhukura niguo mukombero. Actually go summarize na kuga atiriri akorwo nenda kumenya uria hinya wa undurume wagirio nukorwo ri na kiriagio ni kuria uthii na gukuruguru na muno thii market iretagwo Luanda market wakinya ku ngugu kora tu simsim tu peanuts tu ni tu twendagia andu maria makiendagia uguo makiriaga uguo mucoke turorere irio cia iria athuri amwe no ri ungi mararia nigetha tugie na hinya ithu twitikire tugucokera ithu ni turenda shortcut generation turenda gutengera muno na no mwaka tuhe nae mutumia korwo ndugukihe muthuri waku irio iria ciagirire rwaki expect akirute ku hinya wa undurume kana akirute ku spams cia guciarira mutumia ni ari hinya wake wa undurume ndagitari mutumia ni ari hinya wa utumia ti wa undurume na ni ari hormone iria turauga ri na by the way ari kaugo wauga uhitukite wauga atiri kwi hindi muka tugaikarania na inyu kwa gathaka-ini na mukona nie indo imwe ri ta karati ri na icio ri mureta beetroot ri cia kametha gaka ri ngukihanda gwakwa na mai ma gwithamba maitho ri ngaitagiriria ho akorwo ni indo ta dania ri ikirio gwakwa na Chinese cabbage ri ona ni nyendagia riu ciaingihire na riu ungiria Chinese cabbage uri wega ri uri o rucini ugekirirwo kabakuri-ini na Chinese cabbage actually ni spinach ni spinach riu indo icio ri ona gwaku ngikihanda hau no gwenda guteterithia no thondeke kamugunda gaku kanini ona kirai wikire kirai ona ngunia withondeka indo icio hinya wa mutumia ri twiragwo ni uyu atiriri mbere wendo wake ukoragwo wi mutwe thiini na ukoragwo thakame-ini na ukoragwo mahindi-ini na ukoragwo nyama-ini na ukoragwo wihingiriirie uguo urikwayaga riri gu switch on tondu atumia ingi nao ri methoni ona nyamu ici ingi irio thoni we tondu wa riri ng'ombe yenda ri aragia aragekiania mo ukona ona ni rahicirira iria ingi na ona ndikoragwo na uhoro wa thoni tukeria na ng'ombe yo ni renda mbegu
itugiite utuku mugima irugaga nginya ikarugirira ndegwa ikarugirira mori ikaruga kiugo ikienda mbegu koguo ri uguo ona ng'ombe we gika ri noguo aya mekaga ni kuria methoni ciao riu mekaga mahithite ni arenda ni araigua thuti no ni arenda gu switch on ni arenda ekanio kaundu akunywo akihata ri aguthwo na thutha pa nigetha switch on na riu ni riu bare agai ndungiriuria ng'ombe ĩyo ĩrairekia ri wamitwara kwi njamba ri ambagiriria kũra na riu ĩrairegitia igacoka ikora na ni ngwirire ona ngi ya mutumia ni ifanyaga ikefanya ona iretu ekwamba kwire abotige angatiga kwagana ngate ngande wa Jesu aikwira maundu maingiaga mwana ni ekuigua we abotige weka we mwaganu ate Ngai kawika goguo nita mubanju no arenda riri Ngai nake athondekete riri iyo itagwo riri ni stage ya mbere itagwo excitation ni aratuika excited ni arenda ni areciria horo ucio riu wona uma hau ri wa muthakia ri na wamwika maundu maria mahutia kuria kwagiriire na umwire ciugo iria endete kuigua ona korwo ni maheni wakimwira ona korwo ni gakuhikia na ni gakugurira ndege na we ona maithikiri nduri no ekwenda guthikiriria na ni mamenyaga andu eciria matimenyaga ma ni maheni no riu ri areka uguo niki Mborugamio ndagitari tondu riri gwero tutariria atiriri tondu riu twihana nigetha ona mwirori uratwirora nigetha riri ithui kire gitumaga twakiucio turo turiaganu ri twakiucio gonto tondu tuheaga andu information iria mataraheo ni mundu so ni gwero taririe mundu uriga atiriri ni hindi ndahikanagia ni ndi ngugi wa karanja ndi mundu rumeri guti mundu andorire kirathi kunjira atiriri ati mutumia hutagio na gutiri nobody na riu ni thie nyambie gwetherera maundu makwa mothe ndambie kundu kuo no we ina information te no hote gututara ni ndenda uke ndamba kurikania ndi uhoro wa mbeca tutaririe uhoro ucio wothe wega bururi ukirite kini turoka hari we no we uraturera ni wega ngurikanite kwina mundu ngwe ciringi 300 thutha wa kahinda gatari kunene mundu woire thimu yake oya thimu yake athi ku mpesa athi gwa paybill andika 919155 account name ekira Kameme arikira Kameme ekira okay oringi we hau uguo nigo nafatara to pesa urafatara ciringi 300 nigo ni sokete thiki muhuko urafatara gwikora undu muthu tu we thimu yaku thi ku mpesa wathi ku mpesa uthi gwa paybill wandike 919155 account name ekira Kameme wikira ciringi 99 na warikira kira ciringi 99 wikira okay riu ndukaiga nduri mbeca riu no koruo nduracienda na ndukaiga ati ndusokete thiki muhuko no koruo mbeca icio ndugucienda urafatara kuoya thimu yaku njikire rorani ha urafatara kuoya thimu yaku thi ku mpesa uthi gwa paybill wandike 919155 chamu tuthi na mbere aya thank you tugacokia ngatho cia mwanya muno riu ri niki ka wamboeka acha ndingithikira kuboeka ndikiboeke tugithi na mbere tabara riu tugithi riu tumae ndaiyuririo ni waheo tumae na ni nguheo tumae tugithi na mbere no tukwenda tutaririe atiriri kirathi giki ni mutumia uyu how to operate a woman atiriri ngugi wakara wauga atiriri wewe nduri handu ona hamwe watwarirwo kai yo ngiere atukuga atwarirwo college no ndikionaga no ithu gutihiri twakionaga cerito makiona na kimwiri nyamu yo niriri ni hormone ikoragwo iciaritwo na mundu the very hormone called estrogen na progesterone cianyita noguo ri nicio itumire mutumia uyu agie nyondo nicio itumire mutumia uyu agie na kiga giake na riu ri nicio irendwo switch on ndiu kana ngugi wa karanja ni uraigua na akinyirwo bureki ni Ngai akirwo weri hari indo ithatu gukuhe nukuhe wendo njoke nguhe riri tumai tumwe tukoragwo na haria cervix-ini twitagwo cervical fluid tumai tuuri ni turi gutenderagia ucoka nguhe riri mutumia riu ndu ni marikaniire na Ngai tondu na akirwo na njira iyo ri ni uriciaraga na githina kiingi muno na ruo ruingi muno akiheo tumai tuure twa cervix
aicoka kĩheo tũmaĩ tũngĩ twĩtagwo twa Bartholin's gland na hĩndĩ ĩno arakũgiũrania rĩ, hĩndĩ ĩno arauga atĩ ambotige we ambotige kinya ona ũrĩa waku wa mbũri mbũri na aya angĩ aga nĩ athenge anga menya kũnyitithania bũrũri rĩu rĩ mũtumia ũyũ rĩ tũmaĩ tũtũ no nginya tũrĩririzwo nĩgetha atenderũke nĩgetha onake ende nĩkĩo ambaga kwĩjifanya nĩgetha ũmũhutie kũrĩa kwagĩrĩire mũswitch on kũrĩa kwagĩrĩire nĩ kũ kũrĩa kwagĩrĩire nĩ rĩrĩ akinyĩrĩrwo nĩ rĩrĩ aigua gĩtumatuma ũyũ nĩ egũtwĩra ũrĩa maiguaga aigua gĩtumatuma aigue rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ũngĩthakia mũtumia kana mũirĩtu bring up ũmũrehe ũcoke ũmwĩre rĩu ona ndikwenda nĩ ndathiĩ agũkũmena angĩkũmena nginya agakua tondũ wathiĩ ũmũrehete igũrũ nginya agakua ĩni tondũ rĩu rĩ ũmũthakirie wamũruta level ya 0 wamũruta harĩa tũgwĩtaga harĩa ha kĩambĩrĩria wamũreharehe homoni ciaitĩka serotonin yaitĩka aita onake ka adrenaline aigua na gũkũ rĩ nĩ kwenda nĩ kũrenda aigua mwĩrĩ wake rĩ nĩ ũrenda hakiri ciake na nyama ciake na maitho make rĩ ona ũngĩmũrora ũmũrore ũthiũ head on ũmũrore piũ rĩ ũkĩona agĩkwenda wone nĩ etĩkĩra ũyũ na nĩ nderirwo nĩ professor wakwa wetagwo Professor Wright haha Kenyatta akĩnjĩra atĩrĩrĩ ngĩmũria rĩu rĩ professor niĩ ndĩ na thĩna ũrĩkũ rĩu twĩ students tondũ mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ thaa 7 cia ũtukũ ndiũ kũrĩa kumaga na nĩ arĩpirwo na niĩ ndĩ gatũndũ hĩndĩ ĩno ndĩ gatũndũ ni na nĩ andũ ndĩrathondeka rĩu rĩ gwakinya hĩndĩ ngamũria atĩrĩrĩ karĩ hakinyaga gũkagĩa na sex and sexuality kana gũkagĩa rape nĩ tondũ arega rĩ nawe nĩ kũmũrũndania anake ndũĩ twakĩrĩ anake nĩ kũmũrũndania mũrũndanagia rĩngĩ nĩ gĩtĩ-inĩ sofa set-inĩ rĩngĩ nĩ gĩthaka-inĩ ũkamũrũndania ũkamũtarũrangĩra nguo icio na ũgeka atĩ akĩnjĩra aca karaini kau ga sex na rape gakoragwo kahana karatathi nĩ kanyamũ gaceke mũno nĩ gaceke mũno we nĩwe ũhekire no ũkorwo nake nĩ egũkinyaga auma hau hakuhĩ don't rape thaithana hoya tondũ wa rĩrĩ hormone rĩ itigũikũrũkĩte estrogen ya kũigana itigũikũrũkĩte progesterone ya kũigana tũmaĩ tũtikũnyũrũrũkĩte twa kũigana na nĩho rĩrĩ nĩho mbũri yũrire nĩho ngũkũ ona ngũkũ na nĩguo ĩka hakiri kanini ngũkũ ngĩmĩka yakinya harĩa nĩ riganagĩrwo nĩ wa mĩhũra ĩgacoka nĩ hakiri kũnyiha no ngũkũ rĩ wona njamba yona ndĩrakwĩra gũtirĩ kĩndũ gĩtoĩ na gĩtirĩ cukuru gĩtwaragwo waikĩria njamba mbembe ũguo rĩ njamba ndĩrĩaga yambagĩria gũthaka ĩkaruta mathagu ĩkauga ũkai mũtiũke karo mũtiũke kana nĩ ndongire magoka ũguo ndagũkũ no ĩgĩaga ũrugarĩ nĩ ũtonga ĩni rĩu rĩ magoka karo agoka Triza agoka Veronica agoka magoka othe rĩu Mary magakĩrĩa makarĩa mbembe ciene no rĩrĩa ariuga atĩrĩrĩ ndĩrenda ũyũ arĩa ambĩrĩria kũra ũrĩa macege wendirwo rĩ ambagĩrĩria kũra nĩkĩ nĩgetha atenderũke na gũkũ thutha aiya arendwo atĩrĩrĩ atenderũke hormone iria cite mũruru cite kĩndũ gĩtenderũ na nokĩo thenge riuga nĩ ũkũnyona we rĩu inyuĩ arũme tigai kũrũgĩrĩra andũ mathakiei hormone citĩke liquid maitĩke hakiri citĩke nyama relax nyama cia gũkũ relax nyama cia na thĩinĩ relax nyama cia na igũrũ relax ciero irekanie aiya egũcoka igua atĩrĩ ndikĩũĩ tondũ ndikĩrĩ ũmwe wao no nĩ ũrĩa makĩnjĩraga akaigua rĩu no nginya ndĩmũhe sorry nĩ ndahũthĩra kiugo rĩu na tũgũcoke tondũ tũthiĩ break rĩu karo ndareka ndĩke hau nĩ akinya harĩa akauga rĩu ũyũ rĩ Ngai gĩkĩ ũrĩa ũreka no rĩu kũrĩ angĩ very artificial kũrĩ angĩ mauga
Warikia ri. Ona ni arakoroga irio. Aigite kameko haha muto-ini woriri warikia ri uhumbire. Riu ucio nduna murehe na homoni. No Ngai athondekete ki? Homoni. Ona njege niri homoni. No nginya ri komia meigue yo yayo gwe komie yuge riu ri ndagwitikiria tuciare. Riu ni uraigua homoni icio ri ti mundu na ti njege na ti rwagi na ti ngi na ti nyoka nginya nyoka ni ciaragia ikerana riu na ndirenda riu koguo ri undu ucio ni natural undu ucio wiho undu ucio wagiriwo ni gutwarwo na utaratibu na riria rienda auge riu ni uguo ni riu ni ndenda ungicoka urege shauri yako aukumena no tume amene arume ari angi. Thank you. Na nĩjo tũgĩcokeria tondũ Karo nĩ tũkũrĩ nake tũigue muhwa wa kerĩ wamuria atutarino what the mistakes wonaga ithuĩ arume tũgĩka rĩngĩ ukona is out of ignorance kana rĩngĩ uko tutithomete kana uko tutiũĩ tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanete amũrĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga tũkĩra ũkũ no kũtungata ũkũhe ũhoro o ũrĩa ũrĩ nĩgetha tũgũteithie na gĩkĩ nĩ kĩrathi tuingiraga ithuothe mundu agathoma na warikia guthoma ukagia na ugi wa kumenyera guhota gutwarithia mutore na njira imwe kana iri iki no thia na mbere ko kumenyithia ati ndina tubesa gukunengera oro riu tari kwena mundu oka kwesiga ngiri 300 no mundu ucio ndoka kwesiga ngiri 300 no nginya akorwo oete thimu yake oya thimu yake athie kwa mpesa athie kwa paybill andike 919155 account rim ekire Kameme arikio kira Kameme ekire ciringi 99 na arikio wikira ciringi 99 ekire okay we habu gwana niguo ni rafatara tubesa na niguo ni kwambite na wende tukwamure handu urafatara kuthira mutatara ucio wa thimu yaku thikwe mpesa wathi kwa mpesa thigwa paybill andike 919155 account rim ekire Kameme wikira ciringi 99 ngicokereria thutha akaida gatari kunene njoke ngonengere ciringi 300 tuthi na mbere na kwibanga ni tugucokereria. Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩhĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ ndeto mwaki irĩ haha rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571 account ũgekĩra Kameme nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya ngiri 1 Tumuluto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000 muthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩte gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguona thirikari icirie horo wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni horo wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie horo wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ona magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukurekeri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Remboka.
Jumatatu #AfroMonday Social Monday. Show me a jigger, let me see, and let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Naguo wa gatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Twagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga no tũrathi na mbere na kwĩbanga. Wewe ũrahũrĩra ndagĩtarĩ Nyathi Kibe mũhũrĩra ima studio nigetha ũkorwo ũkĩanĩria hamwe nake. No nĩ njugire ngĩcokereria kwĩna mũndũ kwa ciringi 300 na ngwĩraga haikorwo we ndwĩtĩkĩtie mbeca icio rĩu nĩkĩ wone ngĩheana ciringi 300 kwĩ mũndũ woire thimũ yake, woya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa. Wathi kwa M-Pesa wathi kwa paybill, wathi kwa paybill wandike 919155 account remekire Kameme wikire ciringi 99 na warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wikire okay nigetha njuke ngunengere mbeca. Na motani witũ haha hamwe na ithuĩ tũnengeregetha tũmũnengere mbeca ciake. Tabitha, Hello. we mwega? We mwega? Ona niĩ ndĩ na ũru ĩ. Ndagwĩta na ihenya kuma kwa Ndumu na Roto. Rĩu nĩ ũkũingĩrĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ? Na nĩ ũkwenda tũbeca? Rĩu tũbeca nĩtuo ndagĩgwĩtĩra ĩ? Nĩgetha wiki yaku ĩkorwo ĩkĩrĩ njega. Ngwĩre congratulations we nĩ mũtani witũ wa ciringi 300. Thank you. Congratulations Tabitha. Thank you so much. Asante sana, thank you. Tago Tabitha. Thank you, sio mũhotani witũ. Na kwĩna challenges cigana ũguo cia mĩtambo na congratulations. Rĩu ndĩna ciringi 300 kwa ndani na mbeca, ndĩgũkũhe mbeca oro rĩu ingĩ ndĩ na ingĩ ciringi 300 na ndakwĩra nĩgetha ngũhe mbeca no ũhũthĩre mũtaratara ũyũ. We thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa uthi kwa paybill, wathi kwa paybill wandike 919155 account mwĩkĩre Kameme wĩkĩre ciringi 99 warĩkia ũguo wĩkĩre okay. Wĩ hau na nĩguo nĩ cokete thĩ kĩmũhuko no ndetũ boost na njĩra makana ĩrĩngĩ. Mbeca ici tiheagwo mũndũ oro wothe, ciheagwo mũndũ rakĩonania kuo na nĩ racibatara ahũthĩre mũtaratara ũcio wĩkĩtwo thĩinĩ wa TV-inĩ yaku nĩgetha ũkorwo ũkĩona ũhoro ũcio. No gakũrikania atĩrĩrĩ, Dhahabu Brand Limited mekuo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩkinyia kĩoneki gĩaku. Makoretwo makĩendia mũgũnda kahinda-inĩ ka mĩaka 7. Rĩu magĩkũngũĩra mĩaka 7 ya wendia wa mĩgũnda mũkinyanĩru nĩ makũrehire kĩhĩtahĩtano gĩtagwo Sherehekea na Dhahabu. Na kĩhĩtahĩtano gĩkĩ ũrehotanĩra ngari mũthemba wa Probox kana Toyota Fielder kana Mazda Demio. Koguo nĩgetha magĩkũngũĩra no nginya mena kĩhĩtahĩtano gĩkĩ nĩgetha we ũkoretwo wĩ customer wao no ngĩenda ũtuĩke customer wao ũkorwo ũgĩkĩgacĩra thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ. Nigetha wĩingĩre thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ warĩha broti yaku ho harĩ ciringi 10,000 ũkaheo tigiti ĩmwe. O harĩ ciringi 10,000 ũkaheo ciringi tigiti ĩmwe. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, we ũrathiĩ na mbere na kũrĩha kana we waremerwo nĩ kũrĩha broti yaku, wĩna mweke wa kũrĩha na wĩingĩre thĩinĩ wa draw. Ona thirĩ ũrarĩ naguo no ũrĩhe na wĩingĩre thĩinĩ wa draw. We ũngĩenda kũgũra broti, ona we kũgũra broti waingĩra noguo ũkũya thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano. No toguo ngũmenyithirie atĩrĩrĩ, o ciringi 10,000 nĩ tigiti ĩmwe. Koguo o ũrarĩha mbeca nyingĩ noguo wĩna meke wa ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa tigiti nyingĩ. Na ningĩ nĩ kũrĩ na iheo ingĩ ũgĩthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩhotanĩra especially thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ tondũ Sherehekea na Dhahabu ĩrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa Novemba.
o ringi igakinya mwisho tariki 30 mweri wa November. Mogo makiri ati no wihotanire holiday we na mwendo waku guthi Masai Mara kana mugithie mugagitubere kura mai macumbi. No uhure thimu kwetukira 0707 177 177 na ningi rwega ngurikani ati oro muthenya ni kurogwo kwina airtime kana voucher koguo ni hinda ryaku ria gucerekea na dhahabu no uhure thimu 0707 177 177 ikamitukira ihenya nigetha wiyumire na ngari yaku ni tondu dhahabu brand limited marakora ni hinda ryaku ria kungwira ihinda tariri Munyere wa waya ndakure mitambo-ini muno. Thank you Joseph Mwathithu wikure mena wakangima ndakure mitambo-ini muno. Nwage muruto githua wakure mitambo-ini muno. Thank you so much, asante sana. Na alio the marathi na bakuru magitwandikira wa pa wikure mena wa banana riga I'm very smart. Nyu mutirajira day smart. Mujirie na uko kamera-ini thutha mubatie kwanira TV-ini nigetha andu othe maigue. Ngogo wa bao wicaga na thank you na gitaumeka nikio kure mena wa Grogoni wikura mena Muranga. Thank you so much. Vaisa wikura mena account ya Muranga. Thank you. Na mundu ungi witagwo Njoroge Pesa mitambo-ini muno wikura mena Muthithi na tugacokia ngatho cia mwanya muno murutagwo Simba wikura mena wa Gaturi. Thank you. Na alio the manatureme mitambo-ini muno. Ona muheshimiwa wa Nyoro ekuria zima manira njira ngwire we smart. Oh, thank you mheshimiwa. Na Dagitari Ben King'ori ekirugoya. Okay. Ndageithika muno, asante sana. Kazi ni ya mundu gwitwo cha mwikore muno wa Rodia mitambo-ini tagwo Mama Jo akiwa Rodia mitambo-ini muno na nyina Njoki kure muno Jerusalem na atura mitambo-ini na mwagethi ni Jeri wa Gathuri ekure muno Dubai na alio the maratwirorera tugacokia ngatho tugicokia tukugite tugucokereria nau na tujirie ndimwire mistake iria mwikaga nigetha athuri hao ni mathina mari kuonaga ithuĩ tutiotaga hena ndagĩtarĩ ndĩrageria kũmũria kĩũria ndĩigua akiumĩra wega ndĩramũria atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ abatie kũhutio kũ tondũ rĩu rĩ no ngĩhutie matũ na no hutie teach me nyonia nigetha nani nduĩke kĩrĩa expert ukiria hau ukinyite ndĩrakĩũrĩria ũrĩa ũratwĩrorera we nĩ mofire kana mona ndigwĩciria nĩ ũkoragwo na expert nĩ kuga atĩ wĩke ũrĩa kwagĩrĩire wĩke ũririkane o mũndũ ombĩtwo differently na ndagĩtarĩ akĩanjĩrĩria nĩ augire atĩ mũtumia wendo wake na kwĩrirĩria gwake na hinya wa utumia wake ndumaga thĩinĩ wa mwĩrĩ wambagia ngoro ugathie meciria ugacoka ugathie mwĩrĩ-inĩ so angĩkorwo ndũkũhota kũmenya gũtriga mũtumia ũcio kuma ngoro uthie meciria uthie mwĩrĩ-inĩ ndũgũkorwo ũkĩhingia so mistake ya mbere nĩ kwamba gwĩciria atĩ ithuĩ ũrĩa tũmbĩtwo kĩga gitũ kana ciĩga citũ cia mũtumia cihana cianyu mũthuri akira aikara eciria ona rĩmwe ndiũkana always itrigagwo ona tomuhaka akorwo atecirĩtie tiguo no to nginya akorwo ena mũndũ in mind rĩu mũtumia no muhaka athie thabarĩ ndaihu mũno njukaga mũtumia hana riko rĩa gas riko rĩa thitima ũgwatagia no geterera kahinda karaihu mũno rĩngĩkahiũha no na rĩo rĩahiũha ndukanagerie kũrĩhutia tondũ nĩ gũgũcina rĩgũcinaga no na rĩrĩa rĩhoririo harĩa thitima-inĩ no rĩthiaga na mbere na kũhiũha tiguo nake mũthuri hana riko rĩa gas agwatagio akagwata na akahora akagwata na akahora kiga kia mũthuri gĩake kĩarũgama aingĩ monaga gĩake kĩarũgama ageciria reke ndeng'ere na agateng'era na areciria ara expect mũtumia ũyũ nake oke na speed ĩrĩa we gũkĩte nayo so mistake ĩrĩa nene ya mbere nĩ gwĩciria atĩ mũtumia uhinya wake wa utumia ukoragwo mwĩrĩ-inĩ uhinya wa mũtumia ndũkoragwo mwĩrĩ-inĩ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrĩkagĩrĩria naguo wambagiria na ngoro ithuĩ twanjagia na ngoro tũkarĩkia na mwĩrĩ inyuĩ mwanjagia na mwĩrĩ mũkarĩkĩrĩria ndiũ mũrĩkagia na kĩ tũrĩkagĩria na kũrĩkia to mwakethie ngoro so angĩkorwo ndũgũkorwo na wetereri ũcio ndagĩtarĩ atwĩrire atĩ ona mbũri ona ngii ona kĩ gĩothe no makagĩeterere na akorwo ndũgweterera mũtumia ũcio ndegũkorwo eharĩrĩirie ũrĩa kwagĩrĩire so it is very important to be patient wana wakorwo nĩ ũreciria nĩ ũrona nĩ ũkinyĩte nĩ ũraigua mũtumia ndũngĩũka wambĩrĩrie kũmũcogotha thaa ici na ndagĩka igĩrĩ ũkorwo expected nĩ akoretwo ready no akorirwo mũndũ ũcio nĩ akwendete tondũ mũtumia endete mũndũ reke ndĩmwĩre ona ũngĩmwĩka atĩa ona angĩgwĩciria tu ũguo aiguaga mwĩrĩ wothe wagĩa gĩthunyako so kĩndũ kĩa mbere nĩ ũrĩa waingĩra ngoro-inĩ yaku ethithimũkaga ona
ona mutumia no akenerere nginya utari uramuhutia ningi wamukuhiriria aigwa munungo waku agathira makiria akuhutia wamuhutia agathira makiria so mutumia ucio gikeno giake kiumaga na thiini wake so no mwaka wambe ukorwo wi ngoro-ini yake ugukinya ngoro-ini yake ati akumu appreciate kana kumutia mutumia nendete gutio muno ni njui athuri ingi muno ni maugaga uhoro wa respect no na mutumia afatarite gitio kia bata muno ni akenaga muno atiika amenya no ni amenya ni nie tu ukamwe words of affirmation kumwira ciugo iria cirakene na ithuĩ twombirwo twaragie maingĩ ithuĩ twaragia ciugo 2021 muthenya umwe na ithuĩ tukenagio ni kiria turaigua na nikio ugire ni twendete maheni na nima niguo ungikera mutumia maita maingi ni amboekaga ni ariga gukirimo iki giakwa nakio ri nimwe no endaga ukamwira ngakugurira meri na we mwene nduri wona meri na maitho ukamwira tu maundu twega ukamwira wi muthaka ukamwira taroria wi mwega ukamwira ukamwira magiriirwo tareke kurie inyu no mutwambiririe Yes, why not? Hatiri na thina. Tondu ni ndrenda no riu kwina angi nawe matiri gutiri makaria. So ithuĩ na ithuĩ we are very good with non-verbal communication. Ona ndikoragwo endumia, it is non-verbal communication. He sign mundu uria wendete ni umenyaga riria arenda. Uria wendete ni utindaga ukiguess. Uria wendete we ni umenyaga tondu hena signs non-verbal signs ngukuhe ringi nona no ndidenge kana jeje nginya miario no ndidenge sonoka no njikire gakuhi uguo ndirageri gugwita no hituke ndige ndagwika uguo ugitwarithia ngari nguhutie haha uguo no I'm just giving non-verbal communication. Let me tell you, wona ni ndakwira ni ndirenda utwikaga turned off ni riu ndi mutumia so ndauga na kanua ngwire na ngani uiguaga tari wa mu chase na tugire atire ngai ombite mutumia acheswo mutumia ombitwo atenyerio so ni ingikwira direct njiguaga ta ndi cheap kana ngaigua taite kwagirire kana ngaigua taitana deserve kuhantwo tondu hindira wani hunt niguo hormones icio cia hinguka na guti mutumia wi thino wina hormones cia utumia utendete gu submit ria muico no aritikira submission niyo niwe tumaga uge bas iyo niwe ingiraga riu ngoro gatagati hindiria wa submit wathie to submitting to an authority submit ri ni acoka kuma na rua riu ona ndwikire na ni nguge ni ndiroria ciuria no no ragukire iria urie kuma na rua athie ni anyenda mundu ni anyenda yes agatunjukithio kunyenda ekwate kore ndagatige gukwenda na nikio wonaga mutumia ringi araringagwo itheru nonaga airetu mareruta nginya muoyo tondu maringirwo itheru na kumbe ramuringaga itheru we ndari serious na inyu athuri ura mumbito rutira mukiringana itheru wimenyerere ko urathi kuringana itheru haku gutuma mundu tondu atua na ngoro yake na ona Bible ni twirite tiga gukiria wendo angikorwo nduri rindi tiga kuukiria so wona korwo na nikio atumia ingi me frustrated mena gukunjana ni megukwira tondu muthuri uyu okire ni anyuire gagatheti kau rĩngĩ atiga kũhutia wa rĩngĩ nĩ gũkwĩrĩte hwainĩ ngĩũka ma nĩ ũkũnyona na ũigĩre tũirio hau mũtumia ũngĩ anjĩrire atĩ nĩ eragwo ũigĩre tũirio hau ngũka tũrĩanĩre nawe agĩkinya thaa 9 cia ũtukũ ndarĩ ararĩa agĩkinya rĩ ageria okĩria na nĩ ũkũmũharĩrĩirie kĩmeciria wakinya rĩ kana wamũharĩria wamũkenia to mũtumia nĩ akenagio nĩ haha nĩ hena nerves nyingĩ mũno twendete kũigua wamũkĩria wacoka wakinya hau kĩga gĩake gĩakua mutumia ucio twikaga frustrated aiguaga amenete na uguo kwiragwo ndagitari ungithio cogothe muiritu coke umutige kana mutumia umutige akumenaga muturire waku wothe no gutura uragia kariki na ningi ugigathie hena undu ngitwarirwo ni Pastor Su haha ungigathie wone warikia na mwariki uhoro unokira na umathie umenye gutire wira waruta na niguo uria umumuthukite agathira ndahotaga kwiyukiria uguo ageragia amba gukoma hau ndangihota kwiyukiria arikia ogazimu akaigua uguo muthuri ungiona mutumia waku okirora rimwe mwarikio menye we bure akorora uguo arigwo atiriri kiweka etagwo kagia atutaririe atiriri mutaratara waku na kimwiri ni uriku according to doctors na information no tutwarithie kahora tutie na ihenya na kamino gututwarithie na kire marikene ni turamahe mbeca riu kamira bururi unyitithanio ndira kwa ciringi 300 thutha wa kahinda gatari kundende
icon ku ya thimu yaku thiku mpesa wathi ku mpesa uthi gwa paybill andike 918155 account rimwe ikire kameme wikire ciringi 99 na warike wikira ciringi 99 wikire uri grafatara ku ya thimu yaku thiku mpesa wandike 918155 account rimwe ikire kameme wikire ciringi 99 wote guthii na mbere ta mutatara ucio bati ukorwo thiete atia ta tutwarithika hora ikoragwo ni natural ni kindu natural ni kindu kirehage wendo ucio riu turauga wa mutumia ri ni araigua reke ngurie kiuria mundu uyu umire kwao ri oka gwaku kiumburi kana karumuri wa mwira muthie rumu na nduna muhura na nduna mukua ni kuonania ena kaundu kega gaku ni agwitikirite to an extent for as long as you behave tondu ariri na uri mena temperament ciao nyingi riu nake mundurume uru arumeri hari utiganu munene muno wa kumunya theremende na gukariha theremende oge mumunya theremende kahora ni ukumenjoy over a period of time oge kariona no iguteme kanua ona magego maku no wathukia no wathukia magego koguo atumia menda gutwarwo ta kumumunya thereme ambiriria na kumuonia wendo ucio ambiriria na kumuhuta hutia hau no ujuragia tuhutie ku handu hothe erogenous ta riu matu kwi nerves nyingi muno matu guku matu-ini na guku thutha wa matu njuiri scalp ngingo haha turerwo haha ngingo haha ngingo jugura haha uguo kumurehe haha uguo haha na haha thutha na haha arume mahetaga ngata ino atumia ti ngata ithuĩ kĩmedical tugaga nĩ cervical neck haha uguo haha na haha thutha rĩu wagera hau rĩ ona ũngĩhota gũikũrũka hanini ũthiĩ tũraria kũrĩa kwĩ rĩrĩ hormones na nerves iria irĩ exciteka iria irĩ ũkĩria mũndũ ũyũ ikũrũka haha rĩ gĩthũri rĩ na nyonyo rĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ rĩ onacio ikĩrĩ njega actually ona nyonyo ngũgĩ rĩ nĩ part ya sex organ ona nĩ kũrĩ atumia ũngĩthakia wega mathakie nyonyo wega no monge no thake nacio mũndũrũme nĩ abatiĩ kuonga ti waganu waganu agũthiĩ naku gatarĩ inyuĩ mũtũhenagia gũkũ atĩ nĩ waganu na ona research ikiugaga atĩrĩ rĩu ndĩraria medicine nyonyo iria ithakagio na ciongagwo rĩ itigĩaga cancer as easily nyonyo iria mwene erekagĩrĩria gĩkĩrĩa atumia merekererie agacineane ũyũ nawe ti gũkunyanga mũno nĩ irĩ ruo mĩthia kwanja ya nyondo rĩ ariora harĩa rĩ nipo rĩ nĩ rĩ ruo ti kũmĩrĩrĩkia tarĩ mũhĩndo mũhĩndo wa ngũ cithakie kũndũ kũrĩa kũngĩ rĩ ũthiũ wa mũtumia rĩ ũthiũ wake rĩ ũthiũ wa mũtumia nĩ mwega mũno nĩ akenaga mũno agĩthakio ũthiũ na nĩkĩo hokaga iromo haha hena uci nyingĩ mũno haha na he chemical itransmitanagĩrwo haha na nĩkĩo gũkiss kana onakorwo ndũgũgĩkiss tondũ rĩngĩ kwĩ public rĩ kana harĩa wona ta rĩu thitima ici ingĩ ũrora rĩmwe rĩ ũngĩka atĩa kana mũndũrũme atigwo na mũtumia thutha kũrĩa bitirũti ithatũ thitima ciũrĩ rĩmwe rĩ kana mũtigwo karumu obici rĩ andũ othe mathiĩ mũtigwo na mũhiki wendete mũhiki mwega machua rĩ iromo igũkĩhutania cioyũ na cioyũ ikũrũka tũkweherete iromo na tũkagera njungura-inĩ tũkagera ngingo-inĩ tũgoka nyondo-inĩ arara nyondo icio ikũrũkania na mĩararo ĩyo ĩ by the way haha rĩ kĩmedical rĩ nĩ harĩ milk line kuma haha mũthia-inĩ wa nyondo rĩ gũikũrũka ũguo gũikũrũka nginya na haha ũguo hakuhĩ na kĩnena rĩ nĩ harĩ milk line na ũngĩikũrũkania nayo ũguo rĩ ona nĩ kũrĩ atumia merĩrĩ metũnyondo twana tũikũrũkanĩtie ũguo twana tũthundo tũikũrũkanĩtie agaikũrũkania mwena ũyũ ũngĩ nĩ harĩ milk line milk line nĩ kuga atĩa milk line nĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩ harĩ mũberethi wĩna kũu thĩinĩ wĩkĩrĩtwo nĩ Ngai ũratransmit na nĩ kũrĩ ndauga nĩ kũrĩ atumia metũnyondo twana tũthata tũnyondo tũthatu twĩ haha
mwena ũyũ na mwena ũyũ na nĩ ona tuo rĩ nĩ tũtũmaga mũndũ aigue thithi mwega wakinya hau rĩ thaka na nda ndeno rĩu nda ya mũtumia na nĩ akenaga mũno akĩararwo nda rĩu wauma nda rĩ ndwagĩthiĩ harĩa kĩanda harĩa rũgongo wa harĩa hagĩa njuĩrĩ hetagwo atĩa na Gĩkũyũ hetagwo kĩnena na hau naho rĩ nĩ hega mũno na niho atumia aingĩ mamenyagĩrĩra kũgĩa na maguta maingĩ ma gũkomera tondũ makomera nĩ hathithinaga na harĩa thĩinĩ no rĩu ũngĩhota kũhathakia hau kũhathakia wega no ũgĩgathakia rĩ ũririkane na hau nyunjurĩ rĩ na harĩa mũnyiginyigi kaũndũ rĩ na harĩa labasakoro rĩ niho mũrĩ ũyũ wothe ũrĩcoka gũtonya nakũ gũtonyana na harĩa kĩanda na harĩa hetagwo labasacral nerves ciothe ici na haha nĩ handũ very delicate haha kwanja thĩinĩ wa medicine haha nĩho hatũgiũranagia mũno tondũ he ciĩga cia thiri he cia mathugumo he cia gũciara he mara manene na mara manini he mũtura haha he higo haha nĩ handũ very very delicate hau maugaga lower abdominal region rĩu akinya hau rĩ nĩho ũhoro rĩ regera hau muonie atĩ hau yake rĩ nĩ ha queen ũrĩa wake atĩ hau haha nake nĩoĩ ndetĩkagĩria kũhutio haha nĩ bodeos no ona nĩ kũrĩ rĩrĩ nĩ kũrĩ ona athuri mathakaga naho ona nĩ kũrĩ athuri mateithagĩrĩria kwenja atumia ao makamenja ũguo na kaheneri na kawembe wega makamwenja mũkicaga hau rĩu kĩanda rĩ nĩho ũhoro ũkirĩte tondũ nĩho he clitoris na clitoris nĩyo kĩga kĩrĩa thĩinĩ wa thĩ kĩa mbũri kĩa ng'ombe clitoris kĩa mũndũ nĩho hinya wothe wa meciria ma mũtumia ũrĩa ũrerwo nĩ karo maumaga mũtwe magathiĩ nakũ nĩ rũgamaga ndirĩ wĩra ũngĩ thĩinĩ wa ndĩrĩ nĩ gĩkeno nĩ gũcreate gĩkeno mĩthakie na hau rĩ angĩkorwo nĩ kũrĩ andũ ũthiaga wakinya haha rĩ wathi kũmarara hanini rĩ makaminja makaita na kana makawet na nĩ kũrĩ mawetaga nginya macuka magatuĩka wet rĩu hau rĩ thakĩra hau do whatever you want with the clit hau nĩho agũkwendera hau nĩho gwĩtĩra Ngai nete cũwe nete mami na akwĩre we naigue tekũringĩka nĩ gũkena woi Ngai woi tiga we na gũkweheria hau ndagĩtarĩ ũtarĩ ũraikũrũka ithe ndwanjĩra njikũrũke na ngwĩraga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio rĩ ona ibuku-inĩ rĩa Ngai ndiũĩ nĩ rĩrĩkũ Songs of Solomon nĩ hatarĩrio ũguo mũhiki ũyũ ndũrĩ mũthaka njuĩrĩ ici ciaku rĩ ti thaka rĩu nĩ scalp na gũkũ na makai nyondo ici rĩ ciombĩtwo ngo cia gũkica iwana thwariga igĩrĩ na rĩu rĩ na nĩ akenaga erwo ũguo nake nĩ akenaga ona wona pretend nĩ akenire ũkamũikũrũkia ũgathaka na haha na gĩthũri ũikũrũkĩte rĩu rĩrĩa ũrĩkinya kũrĩa rĩ I told you medical rĩ kĩũrĩgĩtarĩ rĩ sex can be all these things and not necessarily penetrative to mũhaka ĩkorwo nĩ watonya rĩu arũme me hakiri cia rĩrĩ kũingĩra gũcoka gũgĩka ta mũthĩ na ndĩrĩ apana pereka mtu pole pole ũgĩkinya na kũu rĩ no ũgĩthiĩ ciero no ũthiĩ na harĩa kĩanda na no warare na no wonge nginya na kanua there is nothing wrong no nao nĩ memenyagĩrĩra mũno haha kwĩna andũ mekaga ũguo yũkani we ndwĩkaga ti niĩ ndĩroria nĩ kĩũria ndakũria atĩrĩrĩ githĩ ndoria kĩũria ũrĩa medically na ndahũthĩra kiugo gĩa gĩthũngũ na nĩ ngwenda gũkiuga na Gĩkũyũ in medicine in law sex is not necessarily sex to mwake korwo is not penetration atĩ no aingĩria acha no mwendane na mwarare
na akene na ahitwo ni toro na ite na akome na aigue ni uma na muthuri koguo ri sex to muhaka utuike ni mweka uguo na nikio ndirenda kwira athuri na atumia hari handu tukugerete twauga atiri muthuri uyu ena blood pressure muthuri ena murimu wa cukari muthuri uyu ni aremereirwo ni agire na erectile dysfunction na low libido na icio ni indo igiri tofauti. Low libido na erectile dysfunction ni very different. Riu koguo ri ukamenya ni iriku ni wiriragiria ni urenda ni wendete giko kiu kana ona ni aguswitchire off gitiga gucoka kwenda kana ni kugwaga ugwaga uiguru kana ugwaga utanaingira kana ni gukira utokagira ndagitari mwega ri ni uragia maundu macio mothe nigetha amenye kana ni homono kana ringi ni psychosocial amenye kana ringi ni mutumio mukumanagia ndagitari mwega ni athia akamenya uyu ni kunyarirwo anyariritwo ni muka uyu ni tondu kwina makemiko hindi ukurathi uguo ri heka chemical kagwetirwo haha gwitagwo nitric oxide tauga kauma kwi beetroot na watermelon na mbegu cia marenge na mathibinaji na mabrokoli na thamaki kanyamu kau na gathiraga narua kokaga rimwe na within 3-4 seconds gagathira na niko gatuma mundurume okire mundurume okira ni undu wa nitric oxide gacoke gathira rimwe na riu ona riria muigua ndawa iyo ya mwita ya blue yukiraga ri ni kuri egiragia nitric oxide gwika atia guthira ikara muno igaikara ikaricyclwo nitric oxide ikaricyclwo koguo ka nitric oxide na ni waroka atiriri uriaga ki. Good. Thank you. Necho nitogothi na mbe na ciuria ciothe ungienda gukorwo gituria nigetha ukorwo gitucokeria kiuria. No gagurikania ati Dhahabu Land Limited magikungura miaka 7 mena mugunda marakwenderia mugunda prime abetagwo Dhahabu Land Limited riu mari na offer kuri customers yao o ringi magikungura miaka 7 kuma hinde mambire ukorwo makendia mugunda riu Dhahabu Land Limited mari na offer kuri customers ao mena brot cia muigana wa 50 by 100 kuna mwena wa Maridi hakuhi na project ya Gora na Kuraru wetukire barabara ya Saragate bypass. Broti urenderio muigana wa ciringi 70,000 na title D ni inclusive. We kundu kwina mai kundu kwina barabara njega na no urime na no wake holiday homes kana muciĩ waku. O ringi Dhahabu Land Limited maikungura miaka 7 ya wendia wa migunda mukinyaniru. Riu mari na offer kuri customers ao mena broti cia 50 by 100 kuna mwena wa Maridi hakwira project ya Gora na Kuraru uhetukire barabara ya Saragate bypass. Broti ndio muigana wa ciringi 70,000 title D iho koguo ciringi 70,000 nginya title D hau theini kwina mai kwina barabara njega no urime no wake holiday homes ona kana muciĩ waku. Uhoro makiri no hure thimu 0707 177 177 o ringi 0707 177 177. Nego kwirete tugithi na mbere thini wa tafarira kwena mundu ngwe ciringi 3,300 no ngire mwe ciringi 30,000 mundu etekerie kwa thimu yake athi kwa mpesa athi kwa paybill andika 919155 account rim ekira Kameme ekira ciringi 79 na arikio guo ekira okay o ringi niwe turetha muhotani witu nigetha tumunengere ciringi mbeca tumunengere mbeca ciake. Bonfas Mwangi Boni hello we mwega we mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya mwena witagwo Ngeca riu ndagwĩta na ihenya tondu hena tũbeca ndanengirwo haha ngũnengere kuma gũkũ kwa Ndumu na Roto na ngwĩre we nĩwe mũtani witũ wa ciringi 30,000 riu niĩ to ngĩigua ndĩ mũkenu mũno. Oi, thank you, congratulations ni tondu wa wikara mitambo-ini eguo no thi na mbe na kwibanga. Thank you muno tondu riu hindi handu ndoima ni aya. Thank you setagwo Bonfas Mwangi ni mũtani witũ wa ciringi ingĩ na ingĩ ciringi 30,000
uratiga ciringi 300 kwa urathi na mbeko gutura na ngura mbeca ni ciaku nengeretwo ngunengere urabatara gwikora undu muthu tu we thimu yaku thi kwempesa wathi kwempesa uthi gwa paybill wandike 919155 account rimekire Kameme ikire ciringi 99 na arikia gwika uguo wikira ukina hatari nganja ni kwa kunengera mbeca uringi mutatara ucio ni wikiritwo hau thini wa TV ni yaku we thimu yaku thi kwempesa wathi kwempesa uthi gwa paybill wandike 919155 account rimekire Kameme ikire ciringi 99 na warikia uguo wikira ukina hatari nganja ni gukorwo gikunengera mbeca icio thutha wa kahinda gatari kunene tugacokia ngatho cia manyama tondu uria twanite hamwe na ithui Bishop wa Mwea Oregon twarithitwo wega muno thank you so much asante sana say hi to family ya Reverend Joy Mrs Rehema wakiwa Kasarani thank you gwaba wiko na mwana Sagana thank you so much asante sana hena mundu wakora ni natwirorera ni ingi muno me guku Facebook maihurite guku na ni ndirakena na ngacokia ngatho tondu matumite thutha uria kwagiriire andu ta Joseph Shoba Kirinyaga David kuria auga muthi ndagucoka kuma muthi ndagucoka kuria chips tondu no amukania to ni amenya uria uru acio Favored Nyambu Gicuhi Njora John D Esther Ngima Mary Kamau Magi Kamau timu yothe ya RNB Jennifer Kikuyu shop Morini Muranga shop othe ni maratwirorera kuria Facebook ya Karuya Health Coach maihurite kuna ni ingi muno ndingiota kuma appreciate good guys turari horo wigi o arume ni twariti murohoro wigi arume hi mutumia nigetha igue appreciated na igue ne kwenda gukenera kiko gya kunena kimwiriri afatara gutiritwo te na njeri tondu ndagitari ya tutariria wega mutaratara ku appreciate wa mbere atumia ni twendete kuigua nitukenagio ni kiria twaigua inyi mukenagio ni kiria muona nitukenagio ni kiria twaigua so ni wega angikorwo no uhote umenye tugo turia tumukenagia to mako ti ndio kimwira iciugo iria cirakiruta to ni nderio ni athuri karitwa takariku nderio ni athuri agikuyu ni tariri agikoro mundu etagwo Veronica wa mwita Vero kamo bas mundu etagwo Catherine ukamwira Kate please come on bas ngoro ni ahorera yes that is very true na kana ona kuri makenagirira karwimbo ni ndi mwana kedari njorua ya kuina karwimbo nyimbo cia wendo ni ngainira mundu akaigua pio ni da tawainaga ruriku mwe wainaga ni twendaga cia githungu ruriku taraskita Davis in the misty moonlight by the flickering firelight any place is all right long as you are there ati nie twari nake aitare wa kururia nina twari nake riri in the moonlight ona gutiari thitima misty moonlight na hari na kamwaki ka flickering firelight any place is all right for as long as you are there ku ndagitari aranyita horo ini maundu ni macio no riku athuri maranjiria te gikuyu ini athuri matiwe kuga ciugo icio muno ako ni kware mabiu ikira karwimbo ta kau wikire thimu-ini gakiine ugikire gakiine mu dedication you know kindo ta kudramina riri words of affirmation is very important number 2 ko ni appreciate uguo ndi tiga guko ni compare na mundu ucio ungi ni uguo nyobetwo ni nyobetwo no uguo niguo ndi so tiga utidoke jira horo wa Jerry kana wa Jiru kana whatever danda kujire mutumia wothe ni ari gitumia igite mutu-ini wakwa akorwo riu ni njiga no ko gakwa gakoge gaceke uguo na ni keru kindu ta kivugu so words of affirmation are very important na kuni appreciate na kujitikira uguo ndi na niki kiuge gukenagia he karuboro iskimo-ini ria kauga niki kiuge gukenikatiro iskimo-ini ati njira niki kiuge endire thiini wakwa ndikitumbere ndikirorage wega tondu he kiria gya kuguciria nigetha ukiharinie he kiria gya kuguciria no ko ni thenya yakwa thenya yo ti uikara ukandirikania ti ati to no anjirie rimwe ati riu utindage ni ukanjira wow tondu ndena mutumia ungi urari I think in her 70s okite office aroka arona thenya yakwa aranjira ni reke ngwire mago make ni maitikite mothe anjira muthuri wakwa anyendeire thenya teno agacoka agaconoka agatuika ta kana
ka miaka 12 ukarealize thenyeyo to ni amenyira ni ati ndagakirwo niyo ya mucucangaga so kiria gigukenagia thiini wakwa njiraga ona korwo ndukunjira direct in between the day ukanjiraga oh wow kana ogwo ndagitari kugaga akoo kenagio ni thutha wakwa ngihatari ndugiuke uringe hanini no uthakie kana kanini mutumia wa kairitu mutumia ni ari kairitu thiini wake na nikabatara guthakio so guthakio ni kindu kia bata na gatikagimara no ngikona miaka na iteke gatiri ndigakagimara so kindu kingi ungiteithia mutumia nakio ni kumuthakia mwegeke mutengerie play around, bring out the playful person in you. Na inyuĩ atumia mutige gutuĩka rĩrĩ kununa nyanuna wathakio ri nawe thakika nawe coke coke kwina ngina omerirwo atiri wahika riu ni wagimara ndubati kuruta wana ona mathige kwa mamura atiga wana na hindire turakwira tiga wana tuko tukenete muno no twende ucokere ringi no tungikwira uguo wage gucokera mamundu igua uru so riria wamwegeka gwika uguo ri ndugatige kwegeka egeka mweno ucio ngi nigetha handu hangi haganu yes na haria ha ciugo cia matũĩ nĩ twendete kwĩrwo ciugo cina ndirauga ciugo njaganu but ciugo sexual they turn you on ona kiugo kiu kwagana ngũgĩrĩ na ndĩ serious ya tondũ Raimonyo nĩ ũrĩa ndĩ serious ona kiugo kiu kwagana rĩ kaĩ mũkagana rĩ tatinyuĩ mũrathondekire ciugo icio na wacikorire hau koguo rĩ rĩrĩa wakinya kingi rĩ rĩrĩa waigua piũ rĩu nĩ hĩndĩ rĩ temania mwireke twikiona na ukagweta kiugo kiria na ukamuonia no na ndugeke na matharau manie gukena mandakwira manie gukena angi mathia kuruta nguo magastarura ngore tukuiguite ndagitari twarithia mundu ucio kahora nduri na ihenya gutikindu respectable ta kuona ugithio kirutukia urwe mwe it's very respectable nawe uraurwo ugetikira ndiratindira hau nawe uraurwo ri ugetikira kwa uri warutwo burari itikira na tiga kuga ino kai kana komuria ati wamenyire kumihingurira no wakonirie kuhingura bura riu munyako ria winaguo atumia ingi mathia kuona ndagitari na ni athuri ni omoka kunyona koguo maundu macio raiga ni njui ni mamwirite atumia acio so itikira na utwikire na witikire kunanio then of course embrace gothi ni kindu kia bata muno cikihutania candling tiga kwamba gutengerera yani gothi cihutanie na if possible gutari nguo nigetha urugari ucio ugwatanio na ni kuongerera kaugo hari kiugo mugikuyu ari mwega muno niyo iri gukunya kwarara kunyita akoro no uhoteri araribia yes kwarara ungihota ri tari tuteru twaku ri ta tugererie uguo nyondo-ini uguo muthia-ini wa nyondo ukarara ukararithia tondu tigukunya tikugutha tikurumia otoria gikuyu mathaa maya mothe mundu araruta ku no niguo ona riu hau nio mugwagira niguo tuga mathaa maya mothe magwika wothe ndiraruta ku atiriri mathaa maya mothe marauma riri ngugi o mothe ni he mutumia nguthomithagia uguo kamuthomithia atiriri look gutire kindu kigoro guku thi ta guciara mwana na mwana aciaragwo na njira iyo na gutire kindu ungiruta gutire kindu gitari cost no mwana ndari cost wendo naguo nduri cost tiga akoro ni gutwaraga karo date ri reke tuthie date tigana na ng'ombe na mburi na makondo na mboco na njahi na njugu abothie date tondu njira iyo ri ni iricoka yone riri ona akiri wega atuma uthikenero ni njira iyo tondu riu agukenia wike ng'ari uiguage wina guku kaigua ndikinya riri ndugathie njira ingi ndukagana ndugathie kwagana handira mini riri ndugathie na atumia kihiri tondu kiria nakio wonaga gwake ri nikio number 1 riu ri mahitia ri ni riria nake arega gutuika mwathiki riria arega kuhehenjeka loosen up etikire ati titheru nie riria ndathie noyu ndina case very interesting tari una ndigukigweta ni yawe ya mutumia wina githina tondu athire na rumeri muthenya umwe na akiohanda riu aranjuria atiriri ndagitari ni riao
niria uria ndambiririe nake ka ni uria ndarigiririe nake riu kaigua mutumia ucio ri ndekaga uguo ni wendo ekaga uguo ni gwitagwo riri ni transactional ni kuguthagwo na arikia no uyu ri agithie kuri uyu ungi koguo ri uyu ungi ri turaria uhoro wa mutumia wendete uraria uhoro wa muiritu wendete uraria uhoro wa mundu uratake seriously tari uri na guku mabururi mana guku nja ngugiri ona guku Africa, Nigeria, Ghana, Uganda na naku nja na nie guti handu itathiete na ngathi ga study the culture gwiraga ona ndarutirwo haha ni thirikari ya India ikindehera nyamu itagwo General Cultural Scholarship Scheme ICCR na riu ri ukora riri kuu kwi umaraya moru muno Bombe na New Delhi tondu riu ri mundu ona ndamenyaga mundu titago kumwambe munywe njohi mucoke murie nyama mucoke murie chipo mucoke muthiuriri aca kuria uthia ukariha na rupees haha mukaingira haria ona ndukumwona uthio ndukumenya no we no wahotire kuriha aterere ngugi nakuhoro wa mabururi na riu mundu ucio ri macokete magatuthura nyumba teno igatuthurwo igekirwo gitanda uguo ati haria he gitumia kinene kimuhindi nikio kiroya mbeca dasrupia ukamunengere rupees ukaingira ugikinya hari ugatharanwo meta mundu kalawala ugagitharanwo ugatonyio haria ni ona kamungu karia ugatonyio hau mundu ucio ndunamwona mutinagia na time ndekire oguo tondu no wanjuria kiuria gitekiega gikuo ni mugithi twari ndugu muno akinjiroka ngutware tua riu ri ndathie ndakinya haha ri ngikora nake uria ni arikia ni hindi arethamba tumiberethi twao tukoragwo haha thi muno riu muhindi aratega mai uguo kamuberethi-ini ageka chibi agatega ringi chibiri akaminjariria na guku riu ri akuona ni amenya riu ni kugairwo mbeca hwaini niguo mareo mundu kiria thukuma akegiria uguo na nguo agoka gutambirira riu undu ucio no ukuguthe uremwo ni gwika uguo koguo tutiraria uhoro wa mundu ta ucio turaria uhoro wa mundu wendete so atumia you need to mathaa macio ni mekuoneka korwo ni umwendete ni magiethwo haya thank you tagaco we ureka uguo to ni urenda kumuteithia nake atuike satisfied ndureka uguo ni undu waku wika mutanya utokete inyueri nduri wira no we ndona ithui Africans tutioyaga uhoro wingi kure na kimureta tuaya ta we serious tuna tari kuhitukira just by the way ni kwagana riu twathomithirio ni kwagana megwikaga waganu na hindi yo ri niho kumire ngugi kukuretwo gwika waganu ri ni kindu very serious ni ta kwira mundu riri aragura mugunda ri ni kwandika matinda makiandika hara ndio ni ndu mekwandikaga na ni kindu very serious ona mirimu mingi twinayo muthiri twina mirimu yo mingi uguo ri andu mangiathirwo 1x3 na mathie mone kuonana kimwiri wega ri no kona mangihona kukuru na kimwiri ni dawa ina wi muno aingi ni stress makuite ni miri yao kana tarwa kamera hari uguo mirimu mingi tukuite mingi ona ma blood pressure yo yes mirimu mingi tukuite na kwa accelerate good dada tugicoke tukwenda mututari atiriri fata wa kuna kimwiri ni kini niguo mugututari nigetha tuke no we murari dada ukumenya ati kwina mbeca ukunengera oro riu ciringi 300 nicio ndenda ukugiriria cia mwisho ati nigukuhe 300,000 we urathi na mbere gutwirorera tondu ndinacio nigetha ngunengererie urabatara kuya thimu yaku thiku mpesa wathi ku mpesa thiku wa paybill wandike 918155 account rimwe kire Kameme kire ciringi 99 na wariki kire ciringi 99 wikire okay turorete kuhena thutha wa ndagika ta 10 uguo niguo tukuhena mbeca icio
nĩ wega ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra ũthiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill wandĩke 918155 account nĩ mwĩkĩre Kameme mwĩkĩre ciringi 99 na chamũndũ kana hihi hena mweke ũngĩtũhe tũũrio ciũria cigana tondũ ndagĩtarĩ meha onogo no ciũrie kĩmwe kana ciũria igĩrĩ tutigatuĩke atĩ no ithuĩ tũrakĩaria haha ũguo bata wa kuonana kĩmwĩrĩ benefits cia kuonana kĩmwĩrĩ nĩ kĩndũ ndaigua gĩcigweta atĩ ĩmwe yayo atĩ nĩ mũrimũ ĩmwe nĩ ĩgũthira mĩrimũ mĩingĩ mũno nĩ ĩthiraga nĩkĩ tondũ twĩrĩo atĩ nĩ ndagĩtarĩ nĩgetha ũndũ ũyũ ũtuĩke wa gũkinyanĩra he hormones cirutagwo thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ andũ aingĩ ona matũraga marakarĩte no korwo magũbatara tu gũbatara kuonana kĩmwĩrĩ wega mahone so hormones icio ciarutwo rĩ wa mbere citeithagia hakiri cikarelax cigateithia ngoro yaku ĩkahũra na hinya nĩgetha thakame ĩyo ĩthiĩ kũrĩa yagĩrĩire ĩgatũma relax. Number 3, it's a form of exercise. Hena kanyamũ ngũthomete ũmũthĩ nĩngũkwĩra ndauma kamera-inĩ ũrĩa ndĩgathomire ndathekana nĩngũmwĩra ndikwĩra mwĩroreri atĩ nĩ exercise ĩkũhotaga ku-involve muscles nyingĩ mũno. Atumia makwĩraga atĩ arĩkia angĩthiĩ ona nĩ kĩmwĩrĩ wega na mũthuri arĩkia thutha wa thikũ igĩrĩ aturagwo nĩ kamaco karigagwo kai hau he maco kandĩraikarĩte atĩa kai hihi ndĩraturwo nĩ hau nĩkĩ mũtumia ndamenyaga ũrĩa kũnjĩkire tondũ ararĩ hau na ngoro yake yothe. So it's a form of exercise. Nĩ relievaga stress ona ũngĩkorwo na stress urute hormones cia gĩkeno dopamine urute serotonin urute oxytocin icio ciothe ciku replace cortisol ĩrĩa ĩkoragwo ya stress hormones. Kĩndũ kĩngĩ nĩ kĩrehaga emotional bonding, emotional, spiritual. Of course it's more spiritual than it's physical. Nĩ irehaga bond nĩ ũndũ wa thĩinĩ wa andũ erĩ andũ arĩa matuĩte nĩ mekwenda kwendana. Ũrĩa ũtekwenda kwendana ndagathiĩ kũgeria kuonana kĩmwĩrĩ na mũndũ tondũ ndũngĩhota kubond hĩndĩ ĩrĩa mwagĩa na sexual intercourse kana hĩndĩ ĩrĩa mwagĩa na sexual experience you bond and you create a new bond and of course benefit ingĩ nĩ atĩ nĩ tũgũciara tũgũgĩciara. Hena kaũndũ ũngĩongerera ndagĩtarĩ? No nyende kuga atĩrĩrĩ thĩ ĩno ya Ngai rĩ ũtonga mũingĩ ũrĩa exchangeagwo gũkũ thĩ rĩ nĩ ũgeragio hau tondũ ta rĩu rĩ mũtumia mũirĩtu rĩ arĩkia kũhika indo iria ciothe mũthuri ũyũ akagaĩrwo nĩ ithe na iria ciothe mũthuri ũyũ agathũkũma makagayana na iraumana na hau tondũ ũngĩkĩmũhikia acoke agũte. By the way nĩ Gĩkũyũ nĩ kĩarĩ na haro nene mũno mũthuri aimĩtwo agirĩtio nĩ aya ithe wa mũirĩtu nĩ okaga na mbũri ahota gũtuĩrwo mbũri 5 oke athaithe mũndũrũme tondũ mũndũrũme nĩ athire athitanga agũthũna kagokora ni athitanga kagokora kau mũndũ aringagwo nĩ mbũri ni gatarĩ mbũri rĩu koguo rĩ ũtonga wothe rĩ naguo nĩ ũrũtĩtaga hau. Ona Gĩkũyũ nĩ kĩugaga atĩrĩ ona ndakaga gũtonga na indo cia gũkũ thĩ na manyũmba na mĩgũnda rĩ gwĩtonga no rĩrĩ nĩkĩ tondũ wona arĩkia gũthiĩ ũrĩrĩ egũthiĩte gĩkeno we akauma na kairĩtu na kũu thĩinĩ kana gaka kairĩtu agakendia mbũri 100 kangĩ 100 mbũri 300 ũcio nĩ ũtonga. Koguo kuonana kĩmwĩrĩ rĩ nĩkuo gũtũragia thĩ na ningĩ nokuo kwĩ mehia maingĩ na nĩ nyendaga kũria atĩrĩrĩ ona kuonana kũu gwa kĩmwĩrĩ rĩ tondũ tuoneka ta tũtarĩ athomu kana tũtarĩ ũgĩ kana tũtarĩ ega rĩ ona na harĩa kĩambĩrĩria kũrĩa twĩragwo twaumĩte kwa Ibrahimu rĩ hatarĩ kuonana kĩmwĩrĩ ona gwagĩkinyire hĩndĩ Ibrahimu akĩrwo nĩ mũka na woe meidi thiĩ na meidi ĩrĩa etagwo atĩa meidi Hagai erirwo nĩ mũka wa Ibrahimu amwĩrire thiĩ nake. Koguo rĩ ona ũtũũro na mĩikarĩre rĩ na athiĩ nake agĩciara kĩhĩĩ Ngai rĩ agĩcoka akĩhe ningĩ nake Sara akĩmũhe kĩ o kĩhĩĩ. Koguo mũndũ ũrĩa warĩ kari mũno na ũhoro wa sex na gũtwara promote genetic ya hujoria tũthikĩrĩirie ĩni kanjĩra atĩrĩrĩ he mũndũ marĩ ndũgũ mũno na Ngai na nĩwe twĩtanagia nake na nĩ andũ aingĩ mũno metagwo David ndiũ kana andũ nĩ moĩ ũhoro wa David nake nĩ gwĩthamba handũ karĩma igũrũ nyũmba cia nakũu nĩ thiĩte kuo nyũmba cia kago karĩma igũrũ
Iwe kare maiguru akinyua cai ri akiona kuria thi kuria ngombo na thigari ciake bodyguard cikaraga ri akiona mutumia agithamba enjaga agika atia agita ngombo ĩmwe yake akĩmĩruta thiĩ ũnjĩtĩre mũirĩtu ũrĩa ũrĩthamba. Rĩrĩa mũirĩtu ũcio okire rĩ, David nĩ akomire nake, na tondũ arakoma nake ena atumia angĩ anga 700 na rĩu nĩ erirĩria ũngĩ na ti Vanjũ, aca ndarĩ Vanjũ, arĩ mũkawene etagwo atĩa mũthuri wake etagwo atĩa Uria. Rĩu David rĩ nĩ ahutia kĩndũ kĩa Uria. Kuma hau rĩ akĩigua ũrĩa ekire na ũrĩa itire rĩ akĩigua ũrĩa itire na andũ hau rĩ karĩ kĩ akĩrĩ guohoro wa ma na rĩu nĩ niĩ ndatura kiugo kĩu na gĩko kĩu akĩigua na handũ hau rĩ nĩ ndaciara agĩciria tondũ kwarĩ ũru mũno gũciarithia mũtumia ũtarĩ waku rĩ ngũrehe mũrũme makome nake nĩgetha kana gatuĩke ti gakwa nĩ kaũ nĩ ka Uria akĩre kumbabu ya mũndũrũme etagwo Uria akĩmwĩra rĩu rĩ ndĩrenda ume mbara-inĩ ũke ũrare gwaku. Uria rĩ no ũrimũ wake rĩ akiuga ndikũrara nĩ ndanyuire muma kinya mbara ĩgathira nĩguo ngeka atĩa nĩguo ngoka kũrara gwakwa. Rĩu rĩ ndamwĩta kumbabu tondũ wa rĩrĩ David arĩ na mũbango wa kana gaka rĩ gatuĩke kaũ ka Uria. Rĩu mũtino ũrĩa woneka ĩ baragithĩ ndũĩ ũyũ nĩ arega gũkoma na arega akĩrwo nake acokio harĩa twarwo riko-inĩ harĩa mbara ĩhĩire harĩa haroraganwo mũno harĩa caceire na mwehere mwamũkinyia ho rĩ mwĩke atĩa mwehere. Koguo rĩ kuonana kĩmwĩrĩ rĩ ona historically rĩ ona ũngĩcoka na ribathi rĩ ona he hĩndĩ Jesu egũkorera mũtumia akĩhũrwo na mahiga akorio nĩkĩ agatuĩka mũtumia ũyũ twamũkora gĩko-inĩ twamũkorera gĩka gĩko karĩ gĩko kĩrĩkũ kĩgwetagwo atarĩ kuonana kĩmwĩrĩ. Mweciria atĩa twĩrĩtwo atĩrĩ nĩ watho wa Mutha tuona gĩko ta kĩu gĩgĩkwo nĩ mũtumia tondũ tũkamũhũra na mahiga agakua. Akiuga ũrĩa ũtarĩ eka ndiũ kana aminire ũrĩa ũtarĩ eka na mũtumia wene kana ũngĩ kana kĩ no augire ũrĩa mũndũ ũrĩa ũtarĩ eka ũguo rĩ nĩ akorwo wa mbere gũikia ihiga. Andũ acio magũithagia mahiga agĩthiĩ agacoka na ribathi ũguo akagũithia ihiga rĩkagwa ũkia thimũ Apostle Dr. Ignatius rĩu tũrauga atĩrĩrĩ gĩko kĩu rĩ kĩ history nene na ti hĩndĩ twa discover ona ciugo icio tũrauga ti ithuĩ twa discover na gĩko kĩu nĩ kĩheo gĩtĩo na nĩ gĩkagwo na nĩkĩo kĩanatũma makingi maingĩ mũno hau hageraga maburoti hakagera matuka hakagera mũgithi hakagera makari hau na makora na magathiĩ na kũu thĩinĩ na makorera. Koguo gĩko kĩu nĩ gĩko kĩa bata ndũngĩrwara it's a natural pain killer ndũngĩrwara aca na stress nĩ ithiraga na blood pressure ĩgathira na cukari ũgaikũrũka warĩkia. No rĩu rĩ naguo nĩ gũkĩrĩ ũtaratibu ti kũrĩpu na ti gũthiĩ ta kũu rĩu kwa hĩndĩ ũgũthiĩ ũkarĩhĩra rũpia harĩa ũgacoka ũgathiĩ kũndũ very dirty kũndũ gũtarĩ kwega. Nĩ kĩndũ gĩgũbangwo wega kĩgĩe na rĩrĩ na connection na nĩkĩo gĩtũmaga andũ mathiĩ ikenero. Good, thank you. Rĩu tĩkĩrĩ tondũ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria nĩ ngwĩrĩte kwĩna mũndũ tũkũheana ciringi 300 kũmũhe thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Mũndũ wĩtĩkĩrĩ kuoya thimũ yake athi kwĩ mpesa athi gwa paybill andĩka 918155 account rim ekĩra Kameme arĩkia gwĩkĩra Kameme ekĩra okay na arĩkia gwĩkĩra okay etende mũnengere mbeca. Rĩu kahinda nĩ gakinya nĩgetha mũhotani witũ tũmũnengere mbeca icio nĩgetha nake hwainĩ wake ũkorwo wĩ mwega ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300 nĩgetha nake akorwo ena mbeca ciake. Chamũ tũrengere mũhotani nĩgetha tũmũnengere mbeca. Etagwo Steven Bogwa Gogi. Steven, yes me wĩ mwega no ũrĩ o Kenya ĩno itũ ndio Kenya. Rĩu ndagwĩte na ihenya mũno tondũ andũ metagwo Ndumu na Roto maiga we nĩwe mũhotani witũ mũthenya ũmũthĩ. Haya we nĩwe wahotana ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300. Shakire mwathani na tũkwĩre congratulations. Thank you very much. Asante sana, ũgĩe na ũtukũ mwega.
ndacokeria Ngai ngatho. Thank you Kameme roto. Thank you sitagwo Stephen Bogu ari motani witu wa ciringi ingi na ingi ciringi ngiri magana matatu na utameditire tiga kuhanda aikorwo wendu nagenda mweke wa kuhotana ona Sunday ni muthenya ungi no uhote gukorwo ukihotana na njira njega. Tugucokerie kuri wekano nigetha tuke tukiriki ni ukurikire turarikiriria ri hi ni mirire iriku miega tubati ku embrace nigetha tuikare twe healthy nigetha na kuona na gwitu kimwiri gukorwo kwina uteithio munene kuri ithui athuri na atumia. Kindu kia mbere twambe tunyihanyihie tondu ta ruriri rwitu rwa Gikuyu twikirite starch ni waru, ngwaci, nduma, ngima, mucere, cabaci. Twikirite starch ati irio citu cikoragwo na starch nyingi. Umuthi nguonaga comedy kangi mundu nyendete comedian nyendete witagwo Njugusha agitariria mutumia wake wa Kavinyi ati uria magikora matukanagirio kabici na thukuma na agekirwo waru na agekirwo karati nigetha marianirie na ngima. Riu wathikiriria waru hau na ngima hau. So waru twamitwire starches ici ciothe cireka atia cirathie. One, first of all they are producing so much energy, breakdown ya glucose. Rugano ruu ruothe mawiti maya mothe tura struggle namo maingi maurire hau nundu wa starches. Andu aitu rekei tunyihanyihie starches. Na starches ici coka kurehe mathina maingi ta macio turagweta ma gicukari, ma blood pressure, ma arthritis, mathina mangi maingi. Ndirauga tutigacirie, ndiraiga atiriri tucirie in their natural state na tucirie in moderation. Okay? Haya, number 2, twikire mavitamin, twikire mafoga maria Ngai atuheire. Mboga ici cina utendero uria Ngai arenda. Ngwirire riu nindirathondekeire atumia kanyamu kego uguo gapaundo uguo ndutite mboga-ini icio iria cikurehe utendero. Na ndirona social media amwe magithi kunywa okra water nigetha matendere. Okra ni vegetable which is a very good vegetable. Ito ile riagwo West Africa na kuria kungi guothe vegetable. Ni ndi ithu turamimenya no nuona utendero uria mutumia aracaria we vegetable ni icio we thiini wa mahuti macio we thiini wa migagati yo kana kiria kingi. So utendero ucio uracaria we irio-ini icio muthuri hinya ucio uracaria ni twakwira ati broccoli iyo ni guguteithia ati twakwira vegetables icio ni ciguguteithia then tuthie na proteins ni njega no riu ningi ni twakia abuse kanyama choma ni Monday to Monday na tutiria tuticenjagiria micuturire itu then tucokerere irio citu cia kimerera iria ciumite miti-ini. Atumia kwina muti wa rwathe ungiguteithia. Mutumia ni ngwiririe uhoro wa songe, ni ngwiririe uhoro wa ndabibi, ni ngwiririe uhoro wa mugagatio na warigwo macio mothe uke R&B ni uguthomithio na ni ukuona indo icio ciothe tucioete tugaciumithia na riua utari kindu turutite kana tukongerera tugakunengera wi mututu. Nake muthuri ndakwirira ati na mutumia ndagweta okra hau ni ndagweta icio irio ciothe cirabatara utendero ucio. Hena simo ciumite iria-ini, hena spirulina yumite iria-ini ni cirakuhe utendero uria urabatara nigetha uhote gukorwo ukigia na cervical discharge iria twirirwo na mai maria maumaga Bartholin's gland. Nawe muthuri tucokerere indo citu tucokerere miti itu, miti ya mwiri, ashwagandha, murubae, mokobero icio ciothe. Ona ngiuka R&B he kaundu ngutukanirio uguo etagwo prostate smart ya guteithia athuri aria makiritie miaka 40 nigetha mamenyere prostate gland yao na ndikirite ndawa nemwe ni miti yo woete. Na korwo wina muti ucio tariu no ko kwina andu ingi maratwira mena muti wa guava bera iria twamitaga mbera ya githungu. Ithu twatagirira itunda riaga guka itutaga mahuti macio ma guava ndugatinde ugitherukia thio mekire mai-ini thio thambie wike kindu gitagwo infusion gwikira mai-ini mahiu ukunike. Na korwo ndui uri ugwikari ta thie mtandao-ini wa YouTube ujarie wone ni thomithagia andu uri ungihuthira. No korwo wi hau na mahuti ma makorofia ma maembe ma macungwa no ikarite hau ona ni ndimuhete kundu kuingi muno mahuti macio. So ithu twina kiria turabatara no tutirenda gukihuthira. Athuri tunyihanyihie muno kuria micere, cabaci na cefe ici ingi cia minyongoro ino turaria na chips na indo icio turari uhoro wacio nginya ciana citu tucithomithia. Ndiraigua njonokete muno na ngaigua ngoro yakwa irite atumia makinjira mwana wakwa ni aregire kina ndendete uguo endaga pizza endaga atia. We mami wanyu akuheire option cigana ndwari nayo turoraga mbegu cia ciana citu miaka iguka citigukorwo cigiciara nditiguo ndagitari turamahe cefe na ni kunina turanina mbegu icio o hamwe na ucio diaper throughout wacoka wa muhe cefe kahika ugatigaciara nawe niwe ukarira ukuga ati ndagitari tukirikiriria gwambiriria na kuga atiriri ndi ndona kamwe ka gukwira congratulations ni undu wa kuririkana mutumia ura guciarire
Congratulations. Thank you. Ti arume aingĩ maririkanaga kũrĩa moimire. Congratulations once again. Thank you. Na arata a Ngũgĩ arĩa tũrarũgamĩrire nake mahinda macio mothe. Thank you very much. Ngai aramuonekanĩra. Namba 2. Ono mũthĩ ũkĩrĩ na change. Ukage uguo, wikagire uguo riu. Hana mundu serious. Wekira 3 piece, wekira kagoti etagwo nguo ya ngoro. Ino nguo ya ngoro. Nguo ya ngoro tondu inyitiriire ngoro. Ona ni tumite riri nguo ya ngoro. Ona uthio waku ri ukahiana tawa. He kiugo gia gikuo gitagwo. Gana ta mundu wina mbeca. Kung'itha. Kung'itha ni kuma no konania mutiga usicheze. Congratulations. Thank you so much. Nekira tai, okire na tai. Oh, tai. Na ni sadi. Congratulations. Thank you, daktari. Number 2. Hari undu urathie na mbere moru muno. Wa ati turaikara tukiragwo na turona tari itheru. Ati nyamu iria twaugaga ati tyranny of numbers ni guthira. Tondu tutiraciarana. Na turaga guciarana tondu tutireka ciiko icio turauga haha. Tutakire na hinya ndagitari tunyuire njohi ya njohi ni njohi. Nitwakanania njohi o ringi ya mithemba yothe. Nitwakanania bangi. Ndawa cia kurebia ri cihororeirwo gwitu tari muberethi. Yes. Ciambiriirio na direction ya bangi na njohi na dazepamu na ndu gocogoco icio ciothe. Na tongoria itu no gukira makirite. Gukira makirite. No uria wambiriria aruta urumeri akerwo wa gicagi na akamenwo. Uga atiriri uteti uigwo kando, ruriri kando, githomo kando, hinya wa mwiri kando. Nie njitagwo ndagitari Nyathi Okibe na ira ndĩrorio nĩ mũndũ atĩrĩ na Ngũgĩ nĩ kũnjũrĩtie ũmũthĩ twĩ haha nja. Kuma wenyitĩrĩra mũrwaru waku wa mbere nginya ũmũthĩ nĩ mĩaka ĩigana? Ndamwĩra nĩ mĩaka 48. 48 years. Wow. Onjĩkaga ũndũ ũmwe tondũ ndikĩrĩ ndagĩa na matatũ kana kĩrori. Onjĩkaga ũndũ ũmwe mĩaka 48 na nĩ gwakĩrĩ ĩngĩ ya gĩthomo na hau mbere. Koguo Ngai nĩ anyendete na ndĩmũcokagĩrie ngatho na ngamwĩra mũciarane na kuga korwo nĩkuo kwagana rĩreke njaga nange. Ndamũthomithia gũciarana. Namba yakwa nĩ 0722 534444 na ndĩthĩka thikũ ici ndĩthĩka handũ hetagwo St Mary's Cottage Hospital. St Mary's Cottage Hospital harĩa he stage ya white line ya gũthiĩ Makongeni. Mukiro uyu wa barari he Stad View. Stad View actually ni short ya Stadium View. Tondu mukiro uyu ungi naguo ni stadium ya Thika. Stadium, Stad View na guthie kuria gwitagwo Makongeni. Stage ya mbere ya Thika town ya guthie Makongeni. Hau ni handikitwo Dr. Nyathi Okibe ni wega muno. Ukiuge horo ndagitari. Wow, thank you. Ni horo cio wa ndagitari wa aheana guhoro athiite guthie. Aja wa nyumba ni wageni ati ni wakire mamu wanyu nyumba thaka muno. Thank you Ngai akurathime. Mwiroreri witu thank you muno. Njitagwo Caro your health coach kana tata wa murio na ngoragwo ngerera maundu ma kimerera maria maturigiceirie uria tungimahũthĩra kurigiriria na kuhonia mĩrimũ. Angĩkorwo ndagweta mĩtĩ ĩigana ona haha na ndũmĩũĩ na no wende kũmĩona nĩ twĩkaga farm tours. Actually no ngĩũka Thika town section 9 ũgĩthiĩ tũrathiĩ Chania Tourist Lodge. Office gwitũ twĩna mũthĩga, twĩna mũiri, tukuonie ũrĩa ũhana, twĩna pomegranate nigetha wone mĩtĩ ĩyo ũrĩa ĩhana, tondũ wĩrirĩria wakwa nĩ gũthomithia andũ aingĩ ũrĩa mangĩhota kũrora nĩkĩ kĩu mena kĩo hau na ũrĩa mangĩkĩhũthĩra. So office yakwa ĩkoragwo Thika town, ĩyo nĩyo head office, no ndĩna nduka ingĩ mwanya mwanya. Murang'a town tukoragwo Hawkers building, Kikuyu town, Hurlingham, Bamburi, Mobatha, kundu kuingi nduka-inĩ nĩkĩo ũgũkora mĩtĩ ĩyo yũmithĩtio na riũa
igathio ĩmwe tondu nĩ mĩũmũ kana ĩmwe ĩkaga gũthio nĩ mahuti mo menyewe nĩ ũgũkora maguta ma kwĩhaka marutĩtwo mĩtĩ-inĩ ĩyo nĩ ũgũkora thabuni ĩthondeketwo kuma mĩtĩ-inĩ ĩyo so indo icio nĩcio tũhũthagĩra kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ tũrutithanagia wĩra na mandagĩtarĩ marĩa open minded mandagĩtarĩ marĩa matũteithagia gwĩka diagnosis wathi hau St Mary's Cottage wathi wekwo scan wathi waria na ndagĩtarĩ ona no nĩ ũgũtũmwo na kũrinie ona kũu RNB nĩ ũgũkora mandagĩtarĩ karibu sana no ũthiĩ mtandao-inĩ www.rnb.co.ke www.rnb.co.ke namba ya thimũ ĩrĩa ũngĩhũra mathaa ma wĩra nĩ 0711621563 0711621563 no ngĩthiĩ mtandao-inĩ wa YouTube kwa Google wa Karanja MC nĩ ũgũkora mathomo marĩa tũkoretwo tũgĩthomithia makĩria ma mĩaka 3 rĩu nĩ ũngĩthiĩ metha ya kago nĩ ũngĩthiĩ kwa RC reke ciume nene guothe nĩ ũkũngora na ũngĩthiĩ kwa Lynn Ngugi nĩ ũgũkora ngĩthomithia tondũ nĩ ndĩrirĩirie mũno gũthomithia na gũgũkinyĩra we na arĩa angĩ othe me hau thengiũ mũno nĩ gũikara Thank you so much Daktari na Karo tondu wa gutikira guka. Tuga most of the time is a great honor gutikira gutiga mihango yanyu nigetha muke mu educate andu aya tugacokagia ngatho cia mwanya. Na muthe ndio nikioneka kai aca ndi na kauru ni riri ni beetroot wacoka arikana hati handu rathii ukaiga Ngai aguteithie aca ndi handu ndirathie no akwira ndi handu ndirathie Ngai waku ndĩgũkĩmwenda mũno. Thank you so much Daktari for coming. It's my pleasure. We really appreciate. Anytime. Thank you tukwenda gucokeria ngatho cia mwanya mũno na wĩtĩkagĩra gũtwĩrorera. Thank you so much. No ngwenda gũthiĩ na mbere kũgĩa na ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ family ya cibu itũ wĩtagwo Kamau wa mamu ũrĩa sister yake wĩtagwo Mary tugakorwo tukĩmũhurukia Tuesday kũrĩa mwena wa Kabunge kũibonia mwĩtĩkĩre kuamũkĩra ndũmĩrĩri citũ cia macakaya nĩ tondũ wa gũtigwo ni Mary Jerry wa Njoroge kana wa mamu na tugakorwo tukĩmũhurukia mũthenya wa Tuesday aroma makwega kuraga na Ngai athi na mbere korwo akĩmũmĩria kahinda gaka gakĩhana maithori na wega wa Ngai no gũthi na mbere kũmũigana kahinda-inĩ gaka ucio mũirĩtu ũrakuire aharagirie mwana wake athiĩ thukuru. She was not sick so but agĩcollapse nĩ gũtwarwo thibitarĩ agĩcoka akĩhuruka. Mamu nĩ harĩa ũndwaraga nganyue gacai nĩ na hau mbere so it is so sad na nĩ mũirĩtu mũnini mũno wa rika rĩakwa na nĩ tũkiuga akĩhurũkio ũguo nawe nĩ wĩonaga wĩ kanini ndirĩ mũnene ũguo Kuneneha ndagĩtarĩ na mĩaka 48 ya kũruta wĩra rĩ mĩaka 48 nĩ mĩaka mĩingĩ mũno ndagĩtarĩ aca kũhiana tarĩ oira na nĩ ndeithĩrĩirie twana tũrĩa ndeithĩrĩirie manyina merĩtwo nĩ athatu rĩ nĩ ta 20,000 hena tukĩrĩkĩre nĩ Jocha mũno gũtungata aratũingata rĩ hena friend of mine oragĩte kana arenda kuoya kana gaka hĩ rĩu ndaragĩthire kwĩ ndagĩtarĩ nyathi arerwo ũrĩa ũkĩrũmbĩra nginya aragĩa kana gaka hĩ bas nĩ Ngai na itharo cio tukũrĩ na mũikarĩre nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga. Thank you Daktari you know gũteithĩrĩria andũ magĩe twana na nĩ ũrutaga wĩra mwega nĩ we celebrate and thank you nĩ gũshare information na ithuĩ tukũragia rĩmwe ciũria nditũ na no ũtũcokagĩria nĩguo karibu sana tugacokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ koguo waigua ndindaga YouTube kuma Jumatatu nginya mũthenya wa Saturday ũngĩthi thĩinĩ wa Google wa Karanja MC nĩ kũngora kuo ũguo na ngagũcokeria ngatho cia mwanya mwĩtĩkagĩra gũtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria tucokagia ngatho cia mwanya mũno njĩtĩkĩre njĩra mwekio ngũcokeria ngatho na ngwetherie ũtukũ mwega wĩyũrĩrwo nĩ irathimi cia Mwathani na tũhoe Ngai atenge gatũhe rũtha tũgatũngana rĩngĩ mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga Ngai twakũrathimĩra wĩke wega na ũgĩe na ũtukũ mwega. Thank you so much asante. Thank you Daktari. Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. We Ngai wahũmũkĩire muoyo ndĩ nda ya mami agĩkũhoya ũmũhe hinya